mitugo itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme Kayo Kamoinge Simply the best. No kameme, kameme, kayo kamoinge. Ogoithe wa Bogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima cioroko itigagũire oni? Kayo uri thutha atia? Ithe ti Sora aragũrire. Sora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Eni, aragũrire gwa Soko Faster. Aramĩgũra ciringi 35. Maundu gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya *420#. Ũrĩngĩ hihinya *420#. Ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, gwĩkĩra thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ, kombini nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ, no guorehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Mutumia awothe nĩ arĩ kĩhoto gĩa gũkinyũkia athiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Akana nĩ biacara-inĩ kana thĩinĩ wa famĩlĩ yake. O mutumia nĩ endaga mũtirithia. Nĩkĩo Equity Bank marehete Fanikisha, mũbango wa gũteithĩrĩria atumia gwĩkũria biacara-inĩ, makaheo insurance ya medical na motungata mangĩ maingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Fanikisha kuma Equity, nĩ tũkĩarũka na gatonyo wa Mbũgua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Wendete irio cia kũgũra ciĩthondeke? Irio icio ũgũraga ciĩthondeke nĩ ikoragwo na cukari na cumbĩ mũingĩ mũno na maguta matarĩ mega mwĩrĩ-inĩ waku na marĩa mangĩkũrehera mĩrimũ ta diabetes, cancer na gũteng'era thakame. Gũkũ Kenya, mĩrimũ ta ĩyo nĩyo ĩrehaga ikuũ cia gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ 100. Nĩ harĩ tũrembeko tũkoragwo twĩkĩrĩtwo bagiti-inĩ cia irio icio na no tũteithĩrĩrie famĩlĩ nyingĩ kũrĩa irio ciĩna kĩguni kĩnene. Famĩlĩ yaku nĩ ĩrabatara irio njega, no ti kĩndũ kĩngĩgũthũkĩra kĩhithĩtwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Food Policy Coalition Kenya. Cerera www.foodpolicy.ke. Kayo Kamoinge ne Kameme FM Kameme Right, a very good morning. Shia data wega tha ithano na dakika 29. I have really missed you. Lakini sasa tutasukumana mpaka saa 8. Karibu sana. Goko ni kwa Kameme, the 2nd of June 2026. Happy new month. Nedakwera eno ni the month of the Sacred Heart of Jesus. Ithu ni turi the Catholic tradition. Koguo maundu ni magũkorwo me mega na ndakwira waringaringa mirango Ngai ni egũkũhingũrĩra. No mbere yo tondu muthikavu munene ni akinyite gũkũ, his eminence, his grace Archbishop JJ Gĩtahi Ndagĩtarĩ arĩ gũkũ bishop munene. Tukuriha biru ciganona na tutikanjanie usianze na mambo za shore. At least kwanza uniambie karibu, kesho uniite kaswiti, Thursday uniite mamu, Friday sasa uniite kabeb. Sasa Monday tunaweza anza vita na gĩcambanio. Hau hagathie wega njĩtagwo baby tea. Yes, na nĩgetwo chef Gathemba the tea master. Power na githeti faster. Pork power. Wada wathi haria bushari-inĩ wathi haria supermarket. Haria Nduramu-inĩ. Ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũgetia pork ya Farmer's Choice. Yes. Sababu ni pork safi, live safi. Na ina vitamin B1, ina selenium, nũndũ wa kũgirĩrĩria thyroid, na njega mũno na ciana iria irakũra, ateng'eri, atumia arĩa mohete nda na athuri arĩa marenda gũcokereria hinya. Thiĩ harĩa bushari-inĩ, thiĩ hau supermarket wĩtie Farmer's Choice pork. Pork safi, live safi. Ndakũra nĩ ndĩrathire kũrĩa kwa Diaspora Insurance na maranjĩra ngũgeithie. Nĩ ndakuonire actually mwe live. Na Shiro. Yes, nimesalimika sana. Yes. Na Wanyoike ndigũkua twarĩ nake. Ndamuririkana. Nĩngwĩrire nginya ngeithi cia Mama Ndwati. Mama Ndwati. Etagwo Shiko. Bebe cia kũrĩa Mũrima rĩ. Bebe cia Mũrima kũrĩa nĩcio top kũrĩa. Oima cigeithĩke mũno. Igetĩkĩrwo nĩ tĩri wa kũu mũno. Wendo tu rĩ, ngamegeithĩria. Nginya he bebe ngeretagwo Stacy. Stacy You know. Wow. Na shish nĩ ingĩ. Rĩu ndakwĩra ngeithi cia andũ acio rĩ. Ngũkũgeithia in the next 2 weeks. Ukikaa tu pole unakumbuka unanisalimia. Yes. Lawis akoragwo Milton Keynes. Sam Kemodo. Aya ngothike kũgeithia pole. Nĩronire ũrĩa King'ori Steve akoragwo Boston. King'ori komwe.
Hihi Family Bank na makiria ma miaka 40 ya kurugamia na gwikira hinya a Kenya ikiro-ini ciothe cia muturire kuma kuhura njiki andu kiumbe families ona biashara. Kumenya maingi megie Family Bank ni tukiarahukana gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Imara pamoja. All right, thank you so much. Gimane ya Kavagara mathaa maereke turi Kavagara. Yes. Ona UK marauga gimane Kavagara. Raha Premium. Raha Premium. Yes, sisi ni Kavagara. Githaa giki wona watu kwihariria mathaa ma lunch time wewe na mukawa wewe musi ndo kurugira family mutu wa gimane Raha Premium Kavagara. Na uraona nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega biu na wambitie kuma nuthu kilo 1 kilo 2 kilo 5 guthii uguo ni kuringana na muhuko waku. Kwa hivyo ukienda pale dukani usiitishe unga, sema Kavagara. Na kou ndirari na PA na makeup artist etagwo Shamila Juma. Shamila Juma. Roi uguo we. Ne mwana wa Milton Juma. Etagwo ate? Etagwo Juma aikara Milton Keynes. No amwe na ndagika 58 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Ndukanareke uria utangihota gwika ugirie uria ungihota gwika wike. As NIBS nitugukuririkania we murutwo ati don't focus on your limitations but on your unique strengths which can transform decision making in life, turning potential obstacles into opportunities for growth and progress. Goko NIBS uli na opportunity ya kuandika kiroto gyaku ringi kothi-ini ta catering and hotel management, computer sciences, journalism and mass media na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩrathiĩ na mbere. Tucerere campus citu no tuhurire thimu 0111030 kana utwandikire message ya WhatsApp 0722547746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you. Ndacoka ni ngorirwo ni uhoro tari mwega muno. No ni mwega tondu maundu mothe makorwo mari ma Ngai. Yes. We've lost a very good friend. Steven Gitahi Ndiritu. Yes. Ari ni thuturuga Gitahi ni agurukite. All right. Na darari murwaru. Athire kinukia in-laws zake Saturday. Yes. Agiciria he handu akumira ndio agetitwo ni Bayo wa Danka. Handu mari na graduation kimwera reke nyume. Agithi gwikarira ngari kuingira ngari yake agi-collapse na agikua. Maikinya Nairobi Hospital ndariho. Fai andu ngima mwitaga Fai ni ndi mwitaga Jolly Boy kana Gitahi ni ahurukite. Pole sana kwa familia. Na mishamano ni kuma Wednesday rucio, Thursday, Friday na Monday ya the 8th. Na mishamano gukorwo kuria All Saints Cathedral Hall. Na mathiko ni muthenya wa Wednesday ya next week. Ni wakuria Shiga igogona rigakorwo Chinga Community Grounds Shiga Othaya. Mwiri ukarutwo Lee Funeral Home. Koguo family ya Fai, Jolly Boy kana Gitahi, arata ake, ciana ciake, ari ithe wa ciana nyingi njega muno, thaka muno, nginya mapilot. Mutumia wake aria metainio nake ona arata ake matongoretio ni ucio ndakwira Danka wa Mahiu, Mushumwa wa Mahiu, Mwangi wa Astro nyuothe, wa Kivias, aro ni aingĩ Montent nyuothe, ona mundu gwitwo Archbishop munene haha ni turitwo ni murata witu witagwo Fai, a very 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 good man. Nona mundu mukenita kenyita no riu tugakiuga atiriri gekaga wendi wake. Yes. Ituria Ngai rirogocwo. Amen, amen. Ngai he Fai kihuruko gitathiraga. Ni tugukorwo twi hamwe. It was too soon, but what to do? In everything we give thanks to God. Na andu aria othe maracakaya toka mahe pole shitu. Pole sana. Pole sana. Tukiuge ati ithui uroka ohoro Fai. Ngai amahe thayo. Ngai ni akumahe thayo, ona ithui ni wa gutuhe thayo. Yes. Tondu Ngai ekaga wendi wake. Amen, amen. Karibu sana. Do the honors ndima kwikuriganirwo ni kuingira ni ga stress kauka. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you, our friend here all the way from UK. UK. Thank you, our friend from UK. While you are away, His Grace Archbishop has never been here.
He is not a. Yes, he has not been here. He can be a not a human Yes. So, ladies and gentlemen, let us welcome one and only Kaimbaga 001, T-Master 006. Ewa mwarurukia muno. Thio hau gaikare hau. Twikuga kana ekuyambatĩrio muthi. Siaka 002. Who is 001? The new girl from UK. Na mainire Siaka manyambatĩrio bori mwa thũngũme hau atũrĩku mũno. Emathie. Twacoka next year. Friday nĩ ũgeka mainira. Ngainira gũkũ. Friday Siaka nĩwe. Aya tuma Siaka 02. Dental Formula 001. Zebu Institute 001. Priesthood 001. Jiriganĩire ũrarĩkũ heko kũrĩa kũngĩ heko ndũ kũngĩ gũkũ Topaz 002. Kũrĩa twĩraga Dr. Paul ririkanaga ngatiathiaga no intro nĩ intro-inĩ ĩtega atĩa marima maitũ marĩa maitũ na mũigai wa Njoroge gĩtarũ 001. Gĩtarũ 001. Hatũriganĩire gĩtwariganĩra. Aya ziko sawa. The goat himself. Joey. Zebu. Joey. Kiana gĩa Simba. Ladies and gentlemen, in 5, 4, 3, 2. You can now have your seats, ladies and gentlemen. And this is our own Unleashed Dental, who is traveling to the UK next week. Wow. Yes, tunapitana hivi na Mr. Siaka. Na usilale kwa ndege vile nimeona Siaka Mrs. Karibu sana. Asante. My dear brother and a darling friend. Thank you. Dental number 1. I am so honored to having you. Na ile mafuta ya a very senior counselor today. Asante. Na unajua pia uko na ile pete ya Archbishop His Grace. Yes. Archbishop Priesthood. Amen. Tugateya maguta macio na njira njega muno. Thank you very much. Ugacoka tugateya muno tondu ati ndaimagara nawe ugaga paka akiondoka panya na jitawala. Panya hakujitawala lienda. Alikuwa anapiga squad Githurai, anaonwa Ndaragwa, anaonwa na Shiro wa GP mahali walionekana. Sasa karibu sana. Asante. And we are so ready for you today. And I tell you umegojewa. UK. Ni ugetiria. Ni ndiraheirwo itinerary yaku itagwo itinerary ndirakuiguira tha tondu riu ni ndiratigire evangelist wa Ngũnjiri kuu na ni kunene tutinonana na one kuu ndiraheirwo itinerary yaku ehiana tau on the 13th of June Nottingham, on the 20th of June ni kundu kuretwo Reading, on the 27th Scotland, more venue to follow, looking like our own Kaimbaga one will be here at December before imwana cia jiguthemberwo acoka na ithemba awagogete ithemba-inĩ. Karibu sana. Ndakena. Nitwakena ni gukuona. There is something I admire. Yes. Energy ukoragwo nayo. Ima. Seriously. Nginya ira ndirakuririe we thimu-inĩ ukiingira airport. Ati ni ndiroka show. Ndakuria Joshua. We ni ugakorwo ku. Uranjira ngakorwo ku ndamura ukinye no kome. Uranjira ni gukira na uke. Ni gukinya na gwithamba na kuhakwo makeup na guingira. You know adu monaga nita de mundu very strong. Ni de mundu mwana muno. I'm very children home. Ni ngire toro ni ndikifurahi mathaa mau njoke ngorwo guko mathaa kendana hau no karadi wega jet lag njugira murimu ucio ndunyita singo matha koguo ni na wangari iyo matha ri icio murimu ucio ndungitunyita ani ndanyita ni vithiere njetereire ni ndakena gukorwo we vibe na mahia maroja arathire kirai
Nĩ aracokire. Yacokire. Niki. Nĩ ndĩ arahũra ngurumo mawingu. Niki. Ng'ombe itirĩ kabagara. Ai, mũtingĩonire ona mũthũngũ ũmwe mũngĩmũka nake. Na arĩtwĩrĩhĩrie marĩa twekirwo hĩndĩ ya mbara. Na kũrĩa andũ makahikagio nĩ andũ itarakwo nĩ wiki ĩmwe. Tũkerĩhĩria maithe maitũ marĩa makuire nĩ ũndũ wa mau. Njora nĩ mau rĩ. Mũno mũthenya wa mau atigirie mũirĩtu ũmwe tu. Angĩnyamaririe. Ona tinya moka arugage na kũu kwenyu gĩcagi na ngũ na mbiro na kũgĩra maĩ ma ndemu. Akairanga. Rĩmwe au mũtineka wega. Nĩokire. Wamwona mwĩre ndauga nĩ mũthuri mwega no yo nĩ ngoima. Ena ngoima na Kenya. Ngoima na Kenya. Kĩa mũthuri. Nĩkũrega kwamba kũnyamaria Mũngeretha ũmwe. Ũmwe tu. But I'm so happy to see you. Thank you. Na kuona rũgendo rwaku rũrathire wega. Yes. I loved the way you were received at the airport. Oh, thank you. I really loved it. Asante. And the joy that Muthee arĩ nayo, Mzee Rogers. Na ngĩona mũthuri mũkenu mũno nĩ gũciara. I really admired. Nĩ gũciara mũirĩtu. Mũirĩtu mwega. Tondũ athuri njigua maugaga atĩ gũciara mũirĩtu nĩ gũte. Nĩ maugaga ũguo tene. Ti gũte. Maugaga nĩ gũte nĩ rĩrĩ tondũ ona athoma nĩ ekũhika thikũ ngĩ no roho wa ũiru rĩu nawe mũhotanĩte nake tondũ thamĩte rĩrĩa ũgathamio mũthenya ũcio akahana ta ekwo impeachment tondũ akagĩa na baba wana kũrĩa wahika nĩkĩo athuri makayaga na mũgĩkũyũ na nĩ mũgĩtenetete kana gakairĩtu mũtuga kwene tondũ nagathoma kũ degree tikainũka gwaku no athiĩ hike iciũrũ gĩtarũ nĩ muoranwo nĩ agĩa sister na mamas hihi gagĩtuĩka nĩ cia mũciĩ nayo thogothogo ya ũtũũro rĩ ĩkĩgarũrania responsibility kĩoene ciana cia airĩtu cikĩhera gwetia tũhĩ rĩu nĩ kĩrona tũkĩregera airĩtu-inĩ mũno na nĩwonaga na Wangari wakwa nĩho ndegagĩra mũno nĩũregagĩra hau mũno ngona ta ngona ũndũ tondũ aya nĩ anake aya rĩ morekorwo na thimũ cia manyina tu niĩ kĩrĩ mwanake wakwa nĩ maragĩra nyina ndagĩka 35 nginya ithaa na ndarĩ aroria itheko magĩthiĩ kũrĩkia nĩrĩo kũria Salimia Buda akĩrwo haha mkoya mzae. How you doing? You are doing well. Okay. Cheers. Cheers. Ati na usinyama zange sana mzae. Ati ndio digakirage. Mashari yaragira rĩrĩa tu. Cio ndo mori. Ciana cia iritu ici mwena ithere. Nĩ hega mũno. Ngĩenda kũrĩa ndo gagĩtuĩke jealous. Yes. Nakufundithia horo intra complex na deepest complex ndugagiria ono handu na handu uguo na tugatue ni urona na wona tare o hacia na ciri tuciaragia na iteta boyfriend na girlfriend mwena kuu kwa ndege uguo ri wona muthungu kamwira baba atiga uitiga kwa kuringi ni ndironaga akiroro no ari ndironaga akirora muno ri ti athaka gukira mami hari andu na tu no menya hari na tu thaka turenda nĩ mũndũ mũthaka gũkĩra mami atakĩrĩ kũhikio arahikio nĩ kũnyamaria nĩ mbara ya mau round 2 nyakĩnyamaria mũcericeri mwega gũkĩra mũikamba yatũraera kĩhuruka ndagagũkie mũteo mũteo wakora mũikamba hotetwo mũikamba ikara diaspora nĩ aremirwo nĩ rĩera rĩa gũkũ ĩ ndagĩthiĩ narĩ at least kĩkĩminji onakorwo nĩ ta gĩstĩci ũguo onakorwo ti mĩaka tũnengere Muthee Rogers nĩ gacũcũ rĩ gacũcũ ka Roger rĩ this is beautiful person na tũcũcũ nĩ tũkuĩkaga narua tondũ gakĩcũkio ũguo gacũcũ nĩ tũtũĩkaga narua gũkĩra mamami ũkĩra mũthuri ũcio athiĩ ethe mamami nĩ egũkua nĩ gacũcũ tondũ nĩ kuaga ũguo gĩthimũ igĩrĩre mami ta wapa wapa dama wapa nenye delicho na megathi ndakeigirire ku rĩu mũthuri ũcio rĩ mũndũ mũrega tĩrĩ mũikũ kwa ndege ya bati noguo mũtuko maranyo na ngĩte kuo ukona thongo matindikaga andũ na gĩtĩ ũkamwĩra baba kuo agatũra ndathiaga na hurujo ekũrũrio ngĩti ciothe nginya harĩa mũrĩ kinya harĩa mũrambũndĩra hau egĩtĩ-inĩ haha kuma arĩ ũkamwĩra ũkĩre akanyita mũndũ ũcio kũmwĩra maitũ ndoniona harĩa agatinda tindĩko ndenda haha kũhũrĩra mũhũri ndindĩko maitũ harĩa gĩtĩ gĩtekũingĩra kamũnyita kamwĩra kengũnyita ũndonyie mũirĩtu ũcio wakwa ndanyendete ahĩtũka hau eterĩ kũmũtindĩka rĩ mwaingĩra ndege mũkahinga mwamĩhingĩra na thĩinĩ nyitĩra hau haringaringa bica 1 minute kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Maisha ma igũrũ kila kitu iko juu. Maisha macio ma igũrũ rĩ no ufisadi ũrenderea na mbere thĩinĩ wa thirikari. Maũndũ ma mothe thirikari ĩreka magĩrĩire gũtũ distract tũtigathome finance bill tũmarenda mamĩkungirie wara. Kaĩ mũndũ ũyũ atarĩ tha kayago atwĩkire ũrĩa wothe arenda nĩguo kũrĩtwĩkaga. Turoria president nĩ matige gũkoroka na thirikari ĩno menayo reke maigĩrĩrĩke na mamenye a Kenya tũtirĩ akenu. Oe quarantine ino yake bora atware gwake mũciĩ kana atware gwake state house tũrĩa nogu harĩa tũrĩ. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Ruto kwanĩrĩra mũbango wa waki wa thingira mũnini wa iregi kũrĩa Garissa na bara ciake mĩciĩ no iratũngio regani na makĩria iria iratũngio atumia matũra-inĩ. Gĩceceni ti kĩngĩ no gĩa kameme kayũ ka mũingĩ na maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Njĩtagwo Duncan Wainaina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩaugĩte atĩ nĩ egũkinyanĩria waki wa thingira mũnini wa iregi kaunti-inĩ ya Garissa. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa barabara ya Wajir ũgũtuĩkania Tarbaj na kwerekera nginya Kotulo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. President Ruto nĩoria mũingĩ wa North Eastern kũregana na ang'etheri ake nĩamu matirĩ na mũbango wothe kũrĩ a Kenya. Kama iko State Lodge Eldoret, iko State Lodge Mombasa, iko State Lodge sijui wapi. State Lodge mbona iko State Lodge Kisumu, iko State Lodge Kakamega. Nani anasema State Lodge sijengwe hapa Wajir? Ule mwenye atanifuata apende asipende, sasa atakuja italazimu yeye akuja aishi hapa. Ndio njia ya kuhakikisha usawa katika taifa letu la Kenya. Musijali na wale wengine ni watu wako chini sana. Wale watu wako down. Akili yao yote inaishia kwa one term Kasongo must go. Hapo ndio akili yao inafika. Hawaelewi kujenga barabara inajengwa namna gani. Hawaelewi mambo ya maji. Hawaelewi stima inafanywa. Hawaelewi watoto wanasomeshwa. Hawaelewi mambo ya SHA na afya. Ni watu wako chini sana. Aya, thutha wa mukwa wa video CCTV kuonania airetu a thukuru wa utumishi magĩakia mwaki nyũmba-inĩ ya toro na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 16. Rĩu atongoria no rũgamĩrĩri wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩũrĩtie mathukuru gũthagathaga keheri ka mwanya karĩa karĩ thũrimagĩrwo mbica cia CCTV thukuru-inĩ mathaa 24. Nĩ riboti ya Wanjeri wa Kariuki. Akiaria ari mwena wa Teret gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, Ndagĩtarĩ Lloyd Kibara augĩte mathukuru nĩ mabatiĩ gũkorwo na nyũmba cia gũthũrima mbica cia CCTV mathaa-inĩ 24, ũndũ ũrĩa ũngĩteithia harĩ kũgitĩra mogwati mathukuru-inĩ. Ombi langu kwa walimu wetu, na nimefikiria hii kitu sana, they have done their best, wameweka CCTVs because kila shule ukitembea utapata kuna CCTV. We need to move another notch. Ile kamera ile inasoma ni nini inaendelea. Mimi ningeomba as much as iko kwa ofisi ya administration, ule watchman anakuanga kwa hii shule wawe na kama control room, wanaiangalia 24/7 waone ni nini inafanyikanga kwa hiyo shule. Kibara augĩte arutwo arĩa maikĩtio ngono nĩ megũkinyĩrio ikinya iromu rĩa kĩwatho. Kama hiyo CCTV ingeonekana vile hao watoto walifanya, tungeokoa watoto wengi. It's something that is coming as a challenge, lakini mimi ningeomba kuongeza watchman moja na kutumia pesa kidogo ya kuweka control room ambayo inachungwa 24/7 maita sisters. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika agĩthingata aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthũrima mĩtugo ya ciana ciao. Na mimi nataka tu niwaulize, tuombee watoto wetu, lakini pia kama wazazi we must step in katika kuraise hawa watoto wetu, ama ni aje? Yani kabisa anawasha moto na mwenye amelala hapo ni mwenzake mwenye wamesoma na yeye na ni marafiki kwa shule, na wanawasha moto pale kwa mlango ya kutoka, hawa wasichana wanashindwa kutoka, wanachomeka. Kuma gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Aya, na mũthia county commissioner kũrĩa Nyandarua nĩwe Abdirazak Jaldesa rĩu nĩakomithĩtie ciĩko cia bara cia kĩmĩciĩ iria makĩria iratũngio atumia, akiuga atĩ nĩ iracora mbica njũru ya bũrũri. Francis Mwangi wa Wawira arĩ na riboti ĩno. Hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka kĩharo-inĩ gĩa Gĩtambũci, Kamishna Abdirazak Jaldesa orĩtie mũingĩ gwĩthema na bara cia kĩmũciĩ. Mambo ya teenage pregnancy, watu wa dini wako hapa, kila siku tunaenda makanisa,
watatusaidia kuhakikisha, kwa sababu tuko kwa hiyo mambo ya campaign sisi kama region hii ya Central, kuhakikisha hata hii wiki launch mambo ya sexual gender based violence, tuhakikisha kwamba tuko na amani katika maboma zetu, vijana wetu wapunguze pombe haramu kiolela na nini, hasa vijana. Oho augite ni magutabania giikaro kia mwanya na arutani a mathukuru niguo kwarireria mitaratara ya kugitira mitino mathukuru-ini. We have directed, tutakuwa na mkutano na all principals, all head teachers katika Olkalau Secondary School kujadili yale ambao ilitokea sehemu zingine. Shule zetu lazima zikuwe na usalama, na usalama inaanza na shule yenyewe. Afitha murugamiriri ruhongeni rwa barabara Cecilia Kirira uria urugamirire gavana Kiarie Badilisha agitariria tabarira iria makinyaneirie. Na kwa ihinda rĩa Januari na mweri wa eri gavana nĩ manyitanĩire na mheshimiwa wa gũkũ gwitũ mheshimiwa Gathirimo nĩ atuheire ngari cia gũthondeka barabara na tũgĩũka na tũrathondeka barabara nyingĩ. Nĩ mũĩ wega andũ a gũkũ Gĩta atĩ rĩu Nyandarua County nĩ tũrejivunia gũkorwo twĩna University of Nyandarua. Akimoria kunyitirira thirikari gũkũ guothe county ya Nyandarua alivaivete SACCOs and cooperatives, more than 30 of them. Handu-ini ya Kameme FM kuma Gitambuci Gĩbĩbĩri kaunti-ini ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Ciarĩkia kwĩhanda wega thaa mũgwanja nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Thank you so much Dan Wainaina ni ugucokereria in the next 47 minutes matha-ini matha mugwanja tugithi na mbere na gucanjamuka. The 2nd of June ni muthenya wa therapy. The therapist himself, the goat, ako hapa, and now ni gucokereria ngatho na ngakugeithia a very good afternoon. We uratuthikiriria we guku Kenya na kura na Kenya ni ngatho ndirehoka we mwega na ni gukorwo we mwega oni uraigua nduri mwega fiyo we na gaci gukorwo we na cha muthenya wa rucio maundu ni magukorwo mega. Ndirenda wakie kajiko gaku kana kirio huthagira ngũ kana kirio we ukuhuthira nigetha wigirire tumai na mai macio maku ndirenda wigirire ndukambe kuyoga ba we hurie gabagiti ka mutu akavagara na ni matubangite muno tondu mena nginya wa nuthu kilo. Can you imagine half a kilo? Koguo ndukurarira uge mama nie ngaihuria ri mbeca no muthi thire Kibaru nguthiete MJ kuoma wena nuthu kilo tugetaga kadogo ni ka baby ni ka sweetie half a kg mena mutu wa 1 kg mena 2 kgs kuringana na muhuko wa kuria wikaire ukaria ngima ya Raha Premium Kavagara. Ningi ungikigwa muthi ni urenda kugarurira ndirarire kavagara muno kuria kwa Juma riu mothe no ndie mwivoko mena mutu mwega muno wa ngima wa mwivoko utarakwigumira onaga ciringi ugakorwo uretwo bei na uragura nduka-ini o yothe hakuhi nawe waingira Chandarana waingira Kafu waingira Quickmart waingira Jamaa waingira Naivas supermarket yo yothe ri hakuhi nawe ukagura mutu wa ngima wa Kavagara na turakiuga sisi ni Kavagara. We muturika yore na thimu njeru ugitogete ta bomu. Ino ni thimu ya M-Kopa ya kuriha kahora o muthenya. Ino ni thimu ya hinya, thimu smart, besha smart. Haiya muturi, thimu smart besha smart. Sikona ini ate na kuriha o muthenya. Thimu ya M-Kopa niyo maundu mothe. Wariha wega utegutiriria ugaqualify kuheo mkopo wa besha cash riria wenda boost. To thimu tu ni makiria ma thimu. Haiya, thimu iraguteithia kuoya loan. Eni, yani smartphone, besha smart na interest ya the few. Ndũkagĩe na stress uri na M-Kopa uri set. Ingira mutaratara-ini wa thimu smart besha smart uri na M-Kopa uri sawa fio. Cera nduka-ini ya M-Kopa iria igukuhĩrĩirie. Sokomurwa ingia ndani ya soko. Nijitagwo Samson Igige nyumĩte itura rĩa Kenyatta Road hau bridge wĩra ndutagira kuria Maramu na rĩu nĩngũkĩte gũgwa Kameme tondũ nĩndĩraingĩrire thoko-inĩ na ndĩrabidi maita matatũ ndĩrarengirwo ciringi 49 shillings ndĩregũrĩra riko. Nĩ mũthikĩrĩria wa Kameme ũrĩa ingĩmwĩra Sokomurwa nĩ ama tondũ niĩ already ndĩna riko. Upgrade riko rĩaku na gas cooker na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ waiguĩka. Igira thĩinĩ wa thoko o rĩu nĩ hũthũ hihinya *292# wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa
kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. But you might know me better as Nameless. Great has many names, and for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Right, Team Master, good afternoon. Good afternoon, baby T. Top Care no maratwenderia ng'undu. While you are away, Top Care turi macenjetie. Ng'undu no maratwenderia, no manteria na bengi ya Equity Bank, aikorwo ina mbeca ugathie magaguteithiriria ukariha, we ukatugo kiriha kahora. Matikĩ na ng'undu kuria Juja. Na rĩngĩ ci kuria Joska Kangundo Road. Thogora wa Juja ni 595,000, kuria ni Joska ni 395,000. Namba ya thimu ya Top Care Lands Kenya ni 0719 111 0719 111 kana macerero iro Greek Towers kana Roy Plaza. Very good. Wigire ng'undu. Kiambu County marantubanga. Nao ni marena actually gweciria kindu gegwitwo waiva na irathiraga tariki 31st. Uguo ni wega iko ndurihite wikinyie oru nigetha utaririo ndeto makiria nigetha urihe marihi matiri mana uraheagwo 100% waiver hari interest na doco kumana na marihi maria matarihitwo. Era deadline ya 31st mweri ucio urahitukire. Uguo ni wega wikinyie nigetha ukimenya kana ukihererio doco icio tondu Dr. Kimani wa Matangi arauga making Kiambu great again. Well done. Hagera kabagara nigetha tugicokererie thutha wa kuriha bill cigana ona ni ukundekera nigetha ngione o agatugu nunge gitunguru nigetha tucokererie. Kwa makiria ma miaka 40 bengi ya Family Bank ikoretwo muhari-ini wa mbere gukuria na kugacirithia a Kenya ikiro-ini ciothe cia muturire kuma kunyitirira na kuhura njeki andu kiumbe families ona biashara uheani wa roni debit na credit cards ona nginyagia school fees financing magaguteithia kuhingia maundu maria mari mabata muno muturire-ini. Oho no kuri na biashara loan na asset financing kuria biashara yaku iheagwo capital ikahota gukura. Ningi arimi nao no makoragwo mari arore. Family Bank matigagirira urimi ni wagacira na magetha ni mona thoko iria njagiriru nigetha arimi othe makahota kwirugamia na makahota kuhonia mamilioni ma a Kenya. Tukoimara pamoja. Family Bank, with you for life. Family Bank, imara pamoja. Mambo yanapamba moto na burudani kabambe hapa Star Times. Feel kila dakika ya action pale ligi zinapoingia finali. Lipia subscription yako ufungue dunia ya burudani ukianza na Novela E ambayo sasa ipo kwa Nyota Bouquet. Jibambe na Blockbuster Movies tunapo launch TNT. Home kwako kwa sinema murwa na kwa majunior jienjoy non-stop. Cartoon Network pia iko Star Times. News, sporty, drama, movies, kids na reality. Zote ziko place moja na zote ni zako. Kulipia finya star 858 # kwa self service ama upige customer care kwenye 0719 077 077. Nunua Star Times decoder kwenye maduka yetu kote nchini. Star Times, furahia maisha kidijitali. Sahani ya mchele inaendanisha na pok. Kwa nguvu ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya ugali na pok. Kwa kinga ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya chapo na pok. Kwa kutia manani darasani. Pok ni power na power ni pok. Tunataka nini? Pok kila siku. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. Neza Vita
na ndagĩka 21 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Fanikisha na Equity Bank nĩguo kũhotithia atumia mahingie iroto ciao cia gwĩkũria. Bengi ya Equity nĩ mareheire mũbango ũretwo Fanikisha. Fanikisha nĩ ũtungata ũrarũmbũiya atumia arĩa marĩ biacara-inĩ nĩguo mekũrie na magacĩrithie mĩtũrĩre yao na ya famĩlĩ ciao. Nĩ marĩ na Fanikisha Shaba ĩrĩa nĩ ya biacara iria nini, Fanikisha Dhahabu ĩrĩa nĩ ya biacara iria cikũrakũrĩte, Almasi ĩrĩa nĩ ya biacara iria cirũgamĩtie na Platini ya large enterprises. Nĩ maheanaga business growth loans, training ya kĩbiacara, medical cover na motungata mangĩ maingĩ. No wandĩke SMS na kiugo Fanikisha kũrĩ 24990. Ũhihinye *247# kana ũcerere Equity Bank branch ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Fanikisha, empowering women. Right, thank you so much. A very good afternoon. I know you're more than ready for the therapy. Magesha mamuterere muthenya wa umuthi. Kavagara nĩ ngũbangire wega, honestly no ugire ati ndona keigua ati nĩ ngũrie kwena nginya kadogo half a kg, 1 kg, 1 kg, 2 kgs kurigana na bei ya muhuko waku turakwira ngima ni ya Kavagara. Sisi ni Kavagara. My big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. But you might know me better as Nameless. Great has many names, and for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Musamani urunio thile. Mututagia bia na utire kindu tora na gicenjia. Mutubega irio tatu teithia niki? Kuria nogu. Ngombe ciako no irira nyivia. Na matumba itarakionana ki? Nguru ciako no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio. Na nikio tumureteire mutaramu. Na nikio tukite kumukombora. Ithueta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru. Ni quality na ile na standard ya iguru. Imi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Right, thank you so much. Team Master, you are back. We are back. Na nima dagitari ni mu muvira no igwa rajurio cia muvira. Tondu ni aramenya ndirathire kuria Manchester City. Yes, no kiona muvira. Na giona Haaland metho kwa metho. Oguo. Yego kumenya hihi. Na kindu magithie ndama. Ate Manchester City. Kaitwerekeirwo nĩ kĩrĩa athũngũ. Marogiro geithia ndama Haaland. Nakigeithike. Karibu sana Archbishop mkuu. Tena tobe tugeithio ni Dr. Apollo haha. Ni aroneka he is very ready for today. Nigetha tugicokereria twererie riu kamuti no he andu eri tugucambia hanini na Team Master 6. He andu eri tugukunya hanini gicabanio kiu ni ngugete ni ngutiriria. No ngugete ngaheana rucio no tondu muthamaki munene witu haha ri ni tugucambania nake sekunde moja kabisa. Apostle Apollo daktari. Yes. Nyendete gukuta daktari. How are you? Very well. Ngai ni akumenyereire. Ngai ni ajigite na akamenyerera. Good to see you. Good to see you. Ona ni urobokite no racoka. Ni urobokite na ndacoka. No ni ndari Cape Town. Kusiga naona. Oh yeah. Yeah, ndi ona jet lag. Ego ati jet lag no. Ni dawo misete muno. Ndona njuke. Karibu. Asante sana. Ni akore uthigo kinina gikoro wewe na yorokire ri. Riu no kindu ta wiki igiri thiru. Ni ngire ICU. Weli waima no uthire kinjafi. Akone aroshine. Urutwo jet lag. Yeah. Ni undu wa riri, ni undu wa long flight. Karibu sana. Asante. Matano. Cape Town.
Nĩ mathaa nĩ gũthianga I think 5-6 hours. No nĩ thia ũrauma haha ũgathiĩ Cape Town mũgithi wa kuma haha ũtakinyĩte Kaimbaga kĩamba chuku ngũkũ iciarĩte na gatũrĩkĩria tũcui mũgithi-inĩ ndawona wĩkũrũkĩte na bataraitha nĩ ũkũguthũka karibu sana na hĩndĩ ĩyo nginya ndege yambĩte kũrũgama Malawi kũongerera maguta acoka ũgathiĩ na mbere. Good to see you. Salimia wangwana wako hapa wanakugoja. Asante. Nĩngwenda kũgeithia Dr. Kaswiti mũthikĩrĩria ũrĩa twendete nĩ tuoka nĩgetha tũrũnge magesha na ngũgeithie welcome back. Ngeithie Team Master na Stacy na ona Bishop na Stacy wa Joe ena crush wĩtagwo Joe cinaga nyama Rũraya. Wow. Chef nĩ akĩanjia kũrĩithia tũbũri nĩgetha biacara ĩyo ĩgacĩre mwena ũyũ. Gũtirĩ ahiki maranĩkĩraceire ona Milton Juma hana Juma mũhingu ndarĩ na secret admirer. No that I know for now. Jabi David. No ga mere Jabi no wa David. No ga me Eliza ona kenia higire. Ona mere ni wa Bogoro. Nĩ mũndũ aitwo na mũndũ wake. Ũyũ na nse wa Gigi. Nĩ wa Wagigi. No mũndũ wake. Cyril Stewart. Nĩ wa mũthũngũ. Mayor Stacy. Gũtirĩ. Eke apostle agina. Ũyũ nĩ ara force issues. Eke kaya na wabui wa 45. Ndũkatiga wabui waku wa Gĩthũrai. Wenda handũ ingĩoya passport. Ngamageithie. Apostle. Tũgeithie tiga gathemba. Rĩu ngeithi icio ikinye na mũthikĩrĩria na oho heane pole kũrĩ mũthikabu mũnene. Nĩ tũĩ nĩ atigĩtwo nĩ mwana na mũirĩtu. Sunday ndathomete priesthood. Ndathiĩte gũcera kũu na that member akĩtũtongoria wega mũno. So kanitha wothe wamũkĩre macakaya. Rĩu nĩ tũkire again nĩgetha tũthiĩ na mbere na harĩa twarĩire ũhoro wĩgiĩ mageca ma kĩrumi. Na tondu ndagika tukwirana na Bishop tukinyire tene muno muthi ona thaa 5 itigũkinyĩte twetereire haha twa mũndũ wa mohoro acomoka toiga nĩ twetware kumbe nake gũtwĩhĩtĩire atĩ ndagika iria tũrĩaga agĩtũtheca but we are ready na gwĩciria harĩa twatigĩire nĩ harĩa tuga atĩ kĩrĩa ũrenda kĩna mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku you are only 2 or 3 people away na mũno kĩndũ ta mũciari kana the people in authority no ũngĩthoma thĩinĩ wa buku ya kĩambĩrĩria 35:22 na gwĩciria chef nĩ ekũndeithia gũthoma hau kĩambĩrĩria 35:22 tũigue ũrĩa kwahanĩkire mũndũ gwĩtwo Rubeni. Yes, kĩambĩrĩria 35:22 ĩkauga atĩrĩrĩ okay tio fan aragiũka no crash aratheka tondũ ndĩramwĩne message ya mbui wa Gĩthũrai akĩnjĩra come baby come niĩ gathemba hatirĩ ũndũ aregete nĩ gũkĩenda ndege kana mũgithi no gũkũ Africa. Haya kĩambĩrĩria 35 mũhari-inĩ wa 20 kuga atĩ na gwĩkinya atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo Isiraeli atũire bũrũri ũcio Rubeni agĩthiĩ akĩrara na Biliha thuria ya ithe nake Isiraeli akĩigua ũhoro ũcio na rĩrĩ ariũ a Jakubu marĩ 12 rĩu twĩ mũhari wa ona ngwendaga gũkinyia hau ũrĩa ekire 22 na Isiraeli nĩ Jakubu na Rubeni nĩ mũrũ wake mũkũrũ acema ithe egagũra nyina tathiĩ kĩambĩrĩria 49 3 nginya 4 kĩambĩrĩria 49 3 nginya 4 atĩrĩrĩ Rubeni we niwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩhoti wakwa gũkĩra nĩũkĩrĩte agena ũnene na hinya wa gwathana no rĩrĩ wagagĩte o ta maĩ na tondũ ũcio ndũgakĩra arĩa angĩ nĩ ũndũ nĩ wahaicire ũrĩrĩ wa thoguo ukigwatia thahu
he nĩ mũrũ wakwa wahaicire ũrĩrĩ wakwa na nĩ kĩũria Jakubu areyũria thutha wa kũmwĩra kana kũmũruma reke tuge outrightly kũmũruma no kĩũria kĩrĩa kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩũria nĩ atĩrĩrĩ gũkinyaga hau atĩa tondũ kĩrumi-rĩ ũngĩthoma Proverbs 26 yuga atĩrĩrĩ kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtingĩnyitĩrĩra koguo no mũhaka akorwo na gĩtũmi tũkeyũria atĩrĩrĩ gũkinyaga hau atĩa atĩ mwanake ta ũcio nĩ ekũgera ithengero ya mũthemba ta ũcio nake kuma mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa gũthambia kitanda kirumi gikamwanjia hau na tukora atiriri gukinya hau atia ati thahu ni ukaga ugakora ciana ni cia cina ari angi ugakora fundi wihokeirwo mwako wa nyumba aire material nyumba yo yagia weakness yoraga andu na nikio mathina meho na iyo niyo foundation iria turari na muthenya wa umuthi ati ugakora andu makinyire ndungiona mundu umuone na mundu ukumuona na unyamu ndungĩigua thithi kuruta mundu moyo nawe uhoro wa kirumi gakwanjia hau so we are here nigetha tutamburukie na tondu kiria toiga kiria we endaga kina mundu kirumi kiuma kuri andu na kirathimo kiuma kuri andu na tuga kirathimo nikio keheragia kirumi na nikio tukire na muthikafu nigetha tutwarithie. Very good. Yes, thank you so much. That is so powerful. Asante sana Apollo daktari all the time. Thank you and thank you so much. Ekatoshoke to my senior brother, my big brother. Thank you. But the ears looks very junior naka mali safi ile lakini si chito yule wapota. Karibu sana Archbishop mkuu. Na sasa kuna watu wananitusi ngai na ndio nimeigirire ko numanumaga mwarode amundu akirogwa geciria nume haya no geruma tarate ya maguta ari na nywe arauga ati na nerona njokire na giteo kiro 50 kuma ndege-ini hari waria uru akaiga atia ati ugo auga ati dental formula ati agerera ati beri ona kenerona dental formula ati no one time view view once one the kutuko jinora sorry Tresima ndaithagia kana kakagaito kujira ruga tene ukiara jirogwe niki tikoni humiliate nego ko humiliate ne defamation ati akende one view once one time view once ile urenda guthondeka uguo hana ti undu wa gutura mihango yakwa yothe ni amiguithiria thi ndio ndondari kandu mahanaga atia na ndirero horo wa kirumi hare ndagitari nake view once has a bigger meaning tondu we wa mutumia waku ri we wa senatari ruwe no akioneire ha kamera-ini that's the hidden language na amenyete tende wa senator kalo register kama hiki hiki deke iga gwake are you single orayo hiana roja asa anadugete deo ne digiuga deo tondu hatiri mundu densara butu ndikana itari kogo renda kwiro andu amago view forever ni gutakire ndukanyona tugiturira dina family yakwa online ana turenda kawe hika ori mundu cio njira uru muno na andu ni marathi makigurukaga haya irari Sunday ndahujirie kanitha-ini with a passion and na pole sana ni mane pole for the loss of kids ni twatikirwo by the way kende hagwete twari na ikihinda kiega muno Sunday I spoke for 5 hours. Wow. I was feeling there is something I wanted to release powerfully, right, and as a father of the house, and arema forowaga niyo ndira addressaga na ndira address arĩa mendete kũnjigua na arĩa mendete gũthikĩrĩria arĩa matarĩ gũthikĩrĩria they should be free to go anywhere else they should listen to everybody else kwĩna andũ aingĩ mũno nginya thũngũ na agũrũki na ini na ahũrani na oragani ona jeci cia bara kwĩna president Trump arĩa bara-inĩ na Irani so ndũngĩkorwo atĩ mboetwo nĩ niĩ atĩ rĩu ũtindaga ũnũmĩrĩire ũnumbe kana uge atĩa niĩ rĩu haha ndĩ haha tiga tu mandara gitari na ukorwo twina gikeno gya kugucoka ri tukuingirita hatha 5 na dakika 15 wow toikara haha nja tuoka twacuthiriria haha toke nini nigutongoretie na twago tuingire ha dakika 20 tukwenda twajie na nuthu tuhurane nakio thainya nyetigitire dakika 8 ri nguthuke tondu hethirwa ria kwa fundi ni ongekira rucio na no nginya ndemeo fundi icio ni ahingaga thaa 9 ndangere njoe thirwa rio
nigetha ndikagega gwikira riu ndaingiraga gicicio-ini ri ni ndarora haha ndona mundu winjaga ndona mundu winjaga na ana ta ndona arora guo njia kurana uko ati ndaranyona ndaiuria hihi ri kuria urathire ri kuringana na brado ni kunjirite ndacia kai uragirire na mangi mahinya shu tuigeka twinjaga by the way mutimo jiai muma jaga we duma ore uma ha nigathemba chifu acai chifu kwikirite vest kwikira ai mara kindu no ne aburaki ya kirita macicio toni ndona muhunguruma guku ndamenya hi ona ndageria gucuthiria nyone kana muri o muoyo ndakore magongona arikia etereire na ithuĩ wona kagia gokona he muguru kimwe watharukiria mutwe wa muka Amerika kiruga muka na kihenyira thubu na makinyo thubu na nyina irete emwirete ni mburi ni mahindi netereire nake nyina ingire ekio uguo anya kenywe thubu it is documented in the literature iria thomaga riu ndicira mundu no akorwa ena magongona maramo bibi top no akorwa ndari sawa no akorwa tresige thi ni ithuĩ tereire ndera ndagitari twahane uguo Dutokana ukiya mundu wa mahoro tokora muke na company na ngioka kuigira ndakora mundu ningi muthaka ndari kwa icu iyo ne mana guici agorutete tereire iria ciongire cia gwethimaga imakoto ni mere ndakora na tule tutikahutia ndakora kiburo tigana na ici kiburo ndicio wewe oka kuhunjia na cia gwethimaga atoka kuhunjia tigwa wagira kirathimo amina na ikwagirire ngo mundu agirire studio no mukenwe na ikwagirire icio ndoria twere kare kaciekire araigwe tumuikarire katore kagia githie so I was telling you ni tokiri na hindere muiritu witu kanitha muini muno witagwa Keti a great worshipper ukoretwo kanitha hinda inene ngiaga korwenja na ngiaga korotwo mucoketie kanitha mwaka uyu and she did a very big ministration but she died early in the morning. Wow. Ainuka kanitha rokira rucini rwaira she collapsed in the house and she died na aratika kana gake kanini ka mwaka umwe kanyondo na kange kanene. It is so hurting, so heartbroken. I think this is one of the moments dane kora doho kwa withi muno no tu twikari kwa nawe kuruta wira ri na kwariria ndo ituri sometimes we take the courage ya gukua mau nigetho kiariria yangi so that's why I'm here na why tokiari nawe ukingira ndege ndari gukwira ati nyura njirire wi moshari ndacoka ndakunyiro ni kanyoni ni uhano ngari akwirugamite handu banga-ini ukiuge garuruke ndarega na ngai ndarega muno na ruthario uke nigetha tutige ma stress ithuothe gete kutigana ndagitari Apollo ndereva wakwa ule mndeleva ule mndeleva papa mndeleva ico hiwitu ajira ntuthie wa muona na baby top ni agokwambatiria roho ngiukira rucini gukora report group cia kanitha ni maithori kia youth praise team so much affected divorce na kanitha itu ni urayurite moshari the people came in big number kuma ahuruka kindu mathama thaigire cia rucini but we will overcome we will win you are going to overcome na tondu nwe ni tuhoya injagiria muno ani ngukuhe kiugo giki ngai ekete wendi wake ucio ti wendi wa Archbishop JJ ona ti wa apostle nona Apollo ito ni maithori araita ngai ekete wendi wake nacio aratigirwo na kana kau karatigirwo ithe ni our own mighty God, our creator. Oh yes, you cannot divert who God wants to choose because he's the creator. Riu tuikare haha twari uhoro wa ithito na andu ari oru na tukene na riu ndaikara uguo ukigwe riu ndina rera ria ruraya uti ndogitheka niguo I am happy. Oh yes, I'm happy so much na ngai akuharurukirie grace na hinya and we are going to do the show until 2 p.m. Asante. Oh yes, tutasukuma kabisa riu ri kuma wathiĩ kwi maundu maingi makoretwo kumetanire tondu wakura uguo ri nĩ manjĩrĩire bitu kwa guku kando na siasa ri nĩkoretwo na roho mũru mũno haya andu kuguthuka girigiri magacina thukuru kai maji thukuru mama ciana 16 cigakua na ingĩ igakoma thibitari very unfortunate na ingĩ nĩ ikuohwo nĩ iguaga ithabu rĩa gĩko nĩ rĩu nĩro ithabu rĩa ũgũrũki tondu muragwo ni akua ndari undu wake kana value akongerera murwaru ni ahone ate mengo no yahia egutura na mahia tigware magika kihota gwika plastic surgery mundu ungi ni ohwo ndari no turo guku thi ino ni ngwenda kukwariria nigetha ndehe kaundu kare kwenda kurehe
kumini na gutaura na gutheria ri he kindu gitagwo kwamurania. Yes. Ndiũ kana nĩ nyonaga wĩ courageous mũno ndiũ kana nĩ ũrĩ courage ya kwĩrorera mbũri ĩgĩthĩnjwo. Nĩ ndĩroragĩra ona tũgũkũ nĩ ni ndĩng'eagĩra gwakwa kĩno tũthagu na tũgũrũ na wang'ea rĩ tũkĩarie ngũkũ nĩyo wamenya mũno nĩyo thĩnjangĩte mũno nĩ weheragia maguoya ngabuta ũkameheria nyama-inĩ yes na wate nĩguo na rĩngĩ wĩna dustbin hau ũrereirwo nĩ Adrian nĩ kahĩĩ karĩa gaitũ yes ũgaikia mahuti hau right ukira Adrian nyitĩra uguo ngũkwĩra nĩ involve mũndũ ũngĩ nĩ tũrathi wega ngwĩrĩka ndĩ handi ũka kũhunjia I come to teach right nĩguo yes ũkwenjetie na ngũkũ wang'ea no nĩ haingĩra habatarania dustbin ikie manyoya nĩ hoka nyitĩra wanyita kũgũrũ weheria wacoka wetha hangĩ tiga harĩa ũitire manyoya wetha gathani kabeceni kangĩ wagatheru aka nĩ kanyama already nĩ hagĩa na distinction haha nĩ ha mahuti mai ma ngũkũ marengomiria kaiga ngĩo karĩa ngũhingũra no haha hangĩ rĩ nĩ ha indo iria theru nyama ĩrĩa njega ĩgũthiĩ haha kaiga ngĩo gathambio nĩ haha hacoke hakuhe matua nyamũ ĩno ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno nĩ yagĩa rĩtwa rĩu ĩtagwo ngũkũ na thĩinĩ wayo kwĩ mara matarĩagwo tiga hi kabira imwe ĩkarutwo ĩgaikio awinja nĩ arĩaga ĩgaikio westinĩ ukanyita ngũkũ ũkaruta mũgongo ũkaruta gĩthũri gatitira nyendete mũno ũkaruta telefoni ĩno gĩthũri tũmaru na tũbĩrĩrĩki ũgaikia nyama-inĩ ũguo nĩguo thĩinĩ ĩkoragwo ĩhana and I repeat it again na nĩkĩo ndakũrehe andũ matakorwo makĩmenya ũrĩa marauga tondũ in their lives no thimo mahotire kwa avoid na kĩhota battles akoragwo kurumana na kĩndũ ataramenya nĩ gĩake akaingĩrĩra niĩ ndĩ mũthuri ũngĩaria maũndũ maingĩ mũno I know a lot ona MSK ni majui vizuri ona prezo anajua hivyo wenda kumenya uria murigo na idube na wale muru na mainori muna neko geithia muno ni mwenye ndire thina but the president knows me na joe murugamo wakwa na uria njaragia ndikimuruma but I can challenge I can criticize I cannot hate him I cannot lead an army ya kumuhura na kumuruma yeah it's of his respect na ndana ganire sadi ni undu wa thigari kurekereria mundu rita rĩa gatatũ akanyita president kiande erika gweta gutungumanio handu hangi president witu pole sana muthuri uyu na masinia we musinia wako hanini na timu yake tano no ngetatu tu hamwe maria wonaga no mongeragira ukirumwo nu magoro uguo ti maundu iteritwo ni no enduriraga nĩ ndĩraga ndĩnyiki rika rĩa Tracy rĩrĩ gĩciarwo rĩ ndirwo na manyina nĩndoĩ manyina matiatuanga nĩ ndamatuanga nĩndĩ wa gũtuangwo nĩ manyina niĩ mimi niko na ngori ndituagago ni mimi natuanga tukete takakari karaciarirwo ni njũĩ manyina nĩ amenya ndaugo nĩ kuga atĩa nĩ ndĩrakũnyita mũno nĩ njũĩ thome ũcio nĩ njũĩ thoko ya manyina kĩendagio na kĩendagio atĩa thoko ĩyo nĩ njũĩ acokerete kaka gokĩrete kana criticize ũrĩa ndĩrauga na ũrĩa ndĩreka nĩ mahĩtia nĩ kora njĩra yako gagathuranĩrio na mahuti gathiĩ rĩu kauga atĩrĩ nyama ĩno ĩturwo ngũkũ rĩ hena distinction twĩha nĩkĩ ndĩroiga nĩkĩ kĩrerwo ingĩkora mũthuri waku agĩtananyita ndũrenda twĩre president nĩ tũramwĩra no tũithuĩ tũtiramũruma nĩ tũramwĩra ũrĩa andũ maraiga au no andirikania wega mũno nĩ atĩrĩrĩ ndakwĩra nĩ aguthũkĩrwo aguthũkĩrwo nĩ mwanake rĩ mwanake ũrĩa akĩguthũkĩrwo nĩ thigari mũthigari ũcio ndaiguire atĩ nĩonekire mbaru ithatũ nĩ no onire tiga ĩno ya thutha ya mbere na mũthigari ũcio ndamũtĩire mũno tondũ andaibire goalkeeper wa wanyitagĩra the best goalkeeper itho auditha ici acokire gukaira Daniel no anyite World Cup nigetha tohota World Cup ya hota tone ni Messi no mahotire Mbappe goalkeeper wa Mbappe ri akirwa wathire na gikombe na koragwo na Daniel muthuri ucio arogirana na muthigari tare ngoru akigwira kimundu kiu nyitaga president akigwa na kioja ajukua gicoka kiuga tigũthia kugakira thuro kanjura kou tugithikira president ugu tauma hau gera ko wera de kio kanjura tekirenda kurugama akira karatathi ona niä akenjugä president å rä anga nä mwegega å yå tondå wenda kä hå raga må ndå live nä akå getha rä ta andå mehera no å huru gå kå rä kä rio ro hau kama nä å hunyä akå hinya na gå coto ngehithä twa thenga we
Na ngekeba kia mwita mavi ya kuku. Taka. Kono moya kunange. Muthuri ago arogirwo ni njikarite ri ndoka nikia. Owe wa hesai. Wajira itha muthuri waku ri muthuri uyu itha wanyu ri. Ere ni athitorwo ni amunyi na raino. Ngikuria eko. Oya raino nete kuhinguriirwo. Na ni imagine. Ndio makwirire. Kana amionire. Kile hali hata ongira gitwana. Hahura present. Na watu guku njari makianjiria undu menya Kenya no theke nginya gukirirwo andu maugaga atiriri ndikahera ino gitio na one ngikatia ni ino ndikabithambura ekawireta na ruta atia tena ni ngikora andu terehera ino ndikaga kuinuka ngagere ndamenyira ino ndikoragwo haro undu ino etari undu ni ngihereria ithurano kingethiriro hau ino ni ndo ona ngianjirite ino ndikana gwetwo handu ndi ekawireta na ruta ino ni awana ona ndigiro kwa wairo ino kemucie wairo kana kindu kiretwo raino ni koja mwirutu twito kwa bobo jerire tokanageria kondo ara kana ciana cia kondo hera-ini baba munyi ndakwira na kaje baba munyi ndakwira ngimuria niki wambwire kira ino eka kore kuhonokia bururi Omanya andu nimagurukaga andu marwarire stress na hindi yo Ebola ndiriroka andu nimakurwara makiria mundu akirite akorora ngeraino etegerete kageraino go songa jikaze finya raino migereria tohonokeria bururi imagine ningediraikara ni horeretwe uguo ndiroreire news ri tuna jabegi ni akuthuka president ni anyita kiende na bible ayayayaya ndirari gwate kinya thigarire they were too late by the way kono maundu mareme koma Florida ma America president angiorageirwo hau mundu ena kahiu ndagitigia karora ngari gwatiriri ngai ucio ari na bible ndangioraga ono cioraga kwa hetete ona ucio kioraga hetete ona bible agituika uguo I'm telling you ndakorora uguo tondu ndetwo maramuita gukuthie nake warathite nake kinya president akucio makinyita meri microphone yake yari thi ti kwega muthe pole mau no monyonaga ngerago hau no haria mutamenyaga erege tukiuria thina ithuothe tondu no angiona andu no marangirarira o mundu ni ngai akamuhe thina uria angihotana naguo niguo ndio kana onire haria thitorirwo ni baruni bado hena baruni ni kanisa baruni aturikiria agithie itafatha muhuhu wa banana SK mai mabaraka acha kana nyu muracambia muthuri baruni yaheanirio wekigamba pa agithoka ajitagira ciono cia gens mugubwa ni baruni imepasuka ruti ugae chini ona ndegera ari hakuhi kumumba ndege cia jesi icio thiurukaga akinina muno na ne salute yo ya ni tawe hatirathi we ona iria kurana kiruhuho arajia kurira nyoka ni muwi muno na ukirore gutua njuri munyi utwana raino kiruhuho ndege baruni anake kirato migori ni no njage gokwa ringi niko jakone niwe tigate wera gati guma ko taru no njuge ko tigara kamera nyuma na microphone ciao ko thiginya na speak na computer yao ko nimekoro kagio makiuma ndo magathira indo ni ko ni president Kenya tha ici ingithina ndege iyo yanyu ingikuwa ciana ciakwa athiriva kaga athiriva gethia nacio ngai ni akumugitira now let me tell you tona ithu no agitugitirite twi muoyo ona tuhinyiriria ngai amugitene akumuteithia ngai no muturi hamwe na ithuiri tukwari maundu maria makoraga mundu naguo now I was telling you yes thini wa kugayania maundu ri kuri andu very evil in their minds they only look for you whether ndoria muru but very few teach andu aria andu ndoria muru na uria mwega right mami toto kasiri ni afundithirie muno and I was telling people in church on Sunday yes kuri andu managa ni etaitari mundu mefiu na ngauga ni ma tondu I'm so ladies nini mdemu yule ka uiretu kai game ni mdemu tu yule wa baba na umama
mi hata si umama udem tu tondu ni ndi thayo na ndicogothaga aca andu kaigua haro ndanjirie ndwanjagia na nä kwä hitha na nä gå kira na nä ngiragä andå ona makanjä ka maå ndå moru må no makareganä ria maå ndå makwa ngakira ni umama tu kama udem å rä a ndonetio nä ndärokasi but as you come nä kwenda kå he breaking news I have decided kuma må thenya wanyona haha sitanyamazia mutu cross my line tajua hata mimi ni Mkikuyu. Ongea Kizungu na Kinjua. Ongea Kiswahili na kusoma isio mtoto. Isio mtoto. Tuogo kama tana nao ikarao ni laini. Aya. Nimekomenya dari kaga. Dari hapa kwa hanana. Ndile mwana. Ndile mwana. Asa. Ati nyakirire ari yu agikira ucio ndacokagia. Iti ndacaka. Asa. Ndacogothaga. Ayena wa Kiruba ndacogothaga. Ndakirite ni undu ngidakirite ni gutia mami. Ndenda kwaka gwika maundu mangi mami muoyo. Riu ramurageria ni akuire. Okai. Ujeni. Agare ni akuire. Rende torora nako. Kegoyo horo. Ari ndiroka. Urake mundu kira ndirahujia. Ndirera andu muhiki no mumbe Erodoreti. Na ni HIV positive. Na wewe guku. Wamoniro ni laini ukimwenda. Mwendana. Na mwage kinya muthenya wa kuonana. Muri thiguku. Wathi woya mukawa haria Thika Road. Kwazoro Green Spot. Green Spot. Mochi the Green Spot. Waya rumu. Ashoka wetia wine. Manyata tunywa manyata. Ni kule wine and spirit. Niketha waga wine unywa spirit. Wine mathaa ma wine ni yagaga. Ukanywa spirit na manyata. Ina manyata. Ugaikara ukiraga thimu. Ugaikara kadika Tracy umefika wapi? Agakwira riu ri. Para yo ndimwe maritwa. No ikurukite. Sarga. Ende sarga. Aikorokete kura demoro. Ugaikara gokamuria babe still coming. Kura. Ni toroga mwa wa Naikuru. Wa mama anataka kususu tuendelee. Maka susu. Dinyosho wetereirwo. Onake agasusu. Eno ndo aguthondeka wira. Akakuhurira. Une muhiki urahurira. Ni muhiki urahurira nake ahura. Baby usikie vibaya bado nakuja. Ni basi naenda pole pole kuna jam. Magathinania. Muhiki tatara murimu uria urareherwo ri. Ukita mathaa maigana. Weterire mathaa maigana. Na muthu urara we HIV positive. Na urera thuri haria. Ureterera haria Green Spot. Ikarira una kinya urera aratakwire kama mundu Beni Githae. Beni Githae ndo ni werigirwo. Kino kio kwa mukaguo. Kamanda wa kino kirakaku. Yene ndahitukira ndi muthuri. Kera kigia we no guthigate katanga. Mwakigire muthuri rikari aku magea thaa inya cio tukuthi gatanga kawe murutwo. Uri muthuri wa horio. We ni horeti. Igire muone. Uria kurego tugutiramenya kana rukahana thutha-ini. None tugakena guranirio twanane nake. Uko akorio shiko. Riu akihituka girigiri. Mutihe mathaa meri. Munyone ngiamukira mwagona riri ukenini wa mindi na mindi. Nengo kugeithia Maria. Muyira no wega. Mwana ni ari nawe. Yewe nawe. Na kirora ndehera ni kirathime. Kuria kaothe. Akera ndo mutura. Ikira mutura hu tukutondera icio. Akarora thimu rengi akona ndikiro ndire muru. Kamawe. Murimu harukite tu. Na hau uri Bruce Spring. Ena shapi cia rumu. Na murimu wewe Bruce Spring weterera murimu. Mukaragua na ciana memo ciroiro. Urore gapu iyo. Mutumia haha muthuri kilomita 15 away na kemure higekuo ekeno. Taramisha mani iyo. Aimeta Doreti. Ukirita we haha na mukingo waku wekeno. Na doce drahujini ndona people are never serious what I'm talking about. No, we are serious. Guy, aduare maonaga maundu mau ri they are not criminals. Haya agakinya. Na ngore kaundu. Ni aduare mana nyitwo na magathini HIV, they are not prostitutes. Yes. Acha. Ti adwaganu. Acha. Tikoirora. Akiritawe ukacirogeriye kamwe muthi. Tarugithe ndare raya. Ndio tareti kokioria Ngai. Ona ng'ombe iria ciarĩ kwa hecurusure estage gukaira matikani no maria Yahudi na cikehinga ri kwi ng'ombe hingire thiko yate kwi ng'ombe ukoria muracia weko Githimane kiumire ikirite kwa UK kira mathabu ati ndokire ri ni mweri 20 koria Ngai Ayahudi ri kama ono kire na mahoya mathi ku ithatu tu
Nikage kirande hiagoro. Ande hiagoro ni kababa. Ngoma nake ri agagutindikira ndama. Ugoka hama. Ukanotha kwa yo na gikeno. Githi meri 3 no anjia kunjuria. We haitho ndoka. Ndirakorora mukororere we hoi. Garigo wekate. Andu aria ega ni monaga magu mau. Tondu kwi ngoma icio ndirabundithagia horo wacio. Cikaraga citaimite uru. Ta imagine muthuri uyu ekera thuria yange. Uria kwenda guthini athie ni ndirauma. Akorio niki? Ndirara thiini. Omothe ngorara thiini. Ta lipstick. Ona titeo ta mufungwa. Akigona nendera mama ai ni nyitirwo. Na thigari itiroya. Mere wagero ndayo ya thimu. Itiroya bosi. Na gotuka no ndekirio no sipindi. Athimu akendera ingira. Timbia itaguma nacio ndena ngiri 10 no thigari itiroya. Muthigari na ndena kethe akuri kithe cia ngeba kunyitira batia kurekiria. Ayo cio ndabugura ringi ucio. Mere wagero ndathekaga. Mere wagero. Nginya mutumia kureka mutiendu ngithe ndwanyititwo na muthigari agikorekia. Ucio ndari na uru. Anyitirwo hanini akira kanyinuke. Oyo uri miriri. Mera johete nginya vimbo na riu ndarekagia ndu ndero ndarekagia. Ona kaba ohoyagire nyitagwo ria cia ngeba na uru. Nganyitwo na ngainuka. Muhiki murimu iki no. Murimu hadi ororete Westland. Ani urauga ngoraro thiini kabango kandege chunje kimwe. Ukira ngetemengwo ni anake. Ukena irema. Ndakendo kendio mwega. Mani madam wagoka. Muthaka, mweru, makai. Smile ya Tracy. Akinyukio gwa ginya ruhanda ndaroka tena mafulumba nyaroka na mafulutu. Ginya mbanya ni atiga. Natiga mbanya ena mafulutu. Na masiaka. Na ijuaru metomenya kati ni menya manyo ko jameto mafulutu ni kimato iki. Gai. Murume. Agakinya. Kana muthuri atwarithite ngari ugo nemena mutumia akwa na ginya atwaranite ginyera ko ne muka. Ko jogarigithia. Ko jogarigithia nawe. Ko horithia cena na ngari ukirora maito magu uroraga. Akaba kwena tale bande kana tale sister ya tole hero parish. Kwena sister mo parish. Sister ala hero parish kwena tale. Ta imagine kiwa tele sister wa parish. Ya gathoreki. Tenewe kwena. Tali ko kaya menyire roiro. Imagine. Ona nikuru wona sister wa gathoreki gutembea bara guku we urona. Uyu woronera kwaya. Tata imono churwe. Ni ndona ande mutuketi vyaka. Ni jona sister tika digitali. Magitembea guku bara ne hinya ona nduka ndie mathiagari. Ona muthuri kuita mukaha guciro ni mafuro ucio ni sitora tora heiro. No mweru kana na changes. Kana na changes shaparish. Mama akakihorera. Mathiite kona nigia kinyamburi kinya geko. Akoko thithia kisico gwene ta hena higa. Akorio ri gwene to muhikisho kuite higa uria hana na thita kwa mahiga. I was telling people. Muiki akahetoka Westland. Agakinya. Kakinya haria kahembe. Muthuri wahorire ko. Akiftariro hau ndake nginya pini. Mundu agakinya ndio na matigaine. Majege gwethana na thimu. Jikirite ready. Ndikirite ready agayuka gakinya gakona-ini. Nacio moka maria mokaga me. Ta ndereba cia safari dani. Wetiga udiga kama undu-ini mangire. Na ni wifio moko-ini makwa ndungiona uru. Tondu ndungithakwo na ni ndiho. Ndungithakwo nawe ndiho. Ona tiga oguo na thaici ndiakura na thaici ona show-ini iyo. Kana thutha ujugo mundu agukiriire. Yes. Mie. Afa ni ndire mundu ndokithie kireru ringi. Apa ni ndire ndaciara. Ni ndingira maternity. Digo ciarithirio guku rera-ini. Isi mtoto. Buranyenda uhiki. Tuma Greensboro safari park. I mean safari rarire ukajeta. Tuthie wana urugare na kesho moka naguo. Moka ginya marende kwamba kuonia Kenyans mutu muhana no le mehumbaga na ni anakero makono go ikwaja muthenya wa mbere na mararaga na Ivasa makuru ni my friend ogu anakere ndironire makiingira mufira Manchester City ndironire yani imagine muthuri tani na ndagitari Apollo ha na themba na thuri yake Elibo koja Elibo ugu urona igana mwathani maitho make ni muonaga kunene muno Elibo eyes can see a good wife ndauga ni ari mutumia hikitie ne githungu itari kiega mundu kugana githungu ni ari mutumia hikitie mundu gorete it can see a good wife of itself yes tamenya manya mo mau moka ogwo mafurubanya ma vibe mau mundu menda koroko na watho rigi wa judgment mwagai no nganya muteithirie recho jeria atiri
tondu mwicike temaikarite thĩ mwana mũtungatĩri ũmwe akĩarĩria andũ marĩ gĩthomo-inĩ kĩu atakimathomithie topic-inĩ yake akiuga nĩ athire handũ gũtungata akiona mũhiki ũrĩa ikaire na kĩero kĩrĩa kĩ hau akĩrora akĩigua mwĩrĩ wake wothe nĩ wenda kwaria na mũndũ ũrĩa ona no ake kũmwarĩria na ciugo aria ona gĩko na kĩndũ mũno ũcio akĩririkana mathabu ma gũthira na thĩna ũrĩa ũngĩkorwo hau na ũtungata wake ũrĩa ũngĩthira akĩra mwĩrĩ ũyũ ũramũthumbũra atĩrĩrĩ to mwĩrĩ guo nĩ wĩhanjirie kwĩharĩrĩria nĩanjia kwĩharĩrĩria rĩu nĩ ta penalty ndũ mambaga kũgwa mũgũ ngorwo ikare harĩa nĩgetha mwĩbange akĩrora kĩka kĩu ekĩra atĩrĩrĩ kĩu ũrenda rĩ we menya ũrĩa ũgũthiĩ akĩra kĩka kĩu we ũrenda ũrĩa rĩ menya ũrĩa ũgũthiĩ etha magũrũ no maya makwa maya hau matigũthiĩ no akorwo nĩ kwenda gũthiĩ we menya ũrĩa ũgũthiĩ no niĩ maya magũrũ makwa matigũkinya hau tũmanjĩra hotanire mbara ĩyo ũguo ngũhaya arũme arĩa me haha atatũ erĩ mwĩra magũrũ manyu o rĩu tũ haha ndĩrari ũguo ndĩ thĩinĩ wa roho wa show ĩno magũrũ manyu gathemba na poro magũrũ maya makwa ndũkanaingĩre kwa gĩkuũ ndũkanandware mũthiro-inĩ ndũkanandware ndĩti ya gũkua ndũkanandware ndĩti ya gũita thakame ndũkanandware ya gũthiĩ kugua ũndũrũme wakwa wa ciana iria njega ciumĩrĩra kũu na mbare no nĩ ndĩ mũthuri ũguo nĩkĩo ndĩrakũra ndikwenda ũrimũ rĩ I cannot talk here as a teenager I'm talking things that I have done few ũkĩraga magũrũ ũcio nĩtĩrĩcie ũguo hana ũguo ũkaririkana hathara ĩrĩa kwamba ũthia mũhuko mũtumia wothe mwageithania tiga we wa kĩrumba tu niĩ ndiĩ ndakũhe kĩndũ ona kĩ tiga kanyamũ karĩa ndirĩga gũkũgũrĩra na ruo rũnene mũno gasika kaka gagwĩkĩra insurance na nĩ kandurĩte nginya thaa ici ona kũraire maguta ma goro ũguo rĩu ndatumũranĩrwo gũthiĩ njiganĩre tondũ ndarigagwo ciacoka ngiri yakwa ngarigwo ndamũheire nĩkĩ no we nĩ ũhete indo nyingĩ mũno atĩ wanauka nginya wabici gwakwa kwa Zebu thukuru ya beauty ya KRS atĩ nĩ wetereire just to bless me andũ ta acio nĩ mũndũ endaga ũhoro wao aya angĩ ũmenyagĩrĩre kana ũyũ nĩ conductor oka kũrĩhia ngari kana we mwene ngari warũmĩra hau Tracy ũreheo nyũmba nĩ harĩ kana andũ thereirio nĩ kaũ hena cironge ũigĩrĩirwo kana-inĩ okaumũrĩcoka kwaria na hĩndĩ ĩyo no anjia maruta na twana twa single mothers kana single ladies mwagĩa na mũndũ mwerũ tũraraga the same night ndimenya ngũmĩruta wĩra atĩa tondũ rũciinĩ rũkĩhũragĩrwo thimũ ya mwana atĩ ena kũhaicia thakame ena fever tũraragwo tukũ wa mbere wa kwendwo the following morning koge karwaru mũno ndigago tũrutagio tondũ tũrendanire na nyina hwaĩ-rĩ kenda tũkire ca ngatuĩka ca na ndarĩ hata ndwari babe tunaenda hosi sutu yake tano ugacoka mũraiga na ndĩkũraihu kũrĩ sutume driver hatuwezi enda na gari mara ũkũmenyire hwaĩ na aramenya wĩ ngari narĩa ngĩkuagwo nĩ bunda ĩkuire ũtukũ ĩrĩa mũkuaga tũmũmenyete piũ itamenyete biũ na ni ndeto cia nyiri cio ndĩraria mũtũrume nĩ mũkuona atũrakĩruma tũkĩruma na tũrĩithio rĩ hamwe na gathemba ona mũndũ ũtakĩhota kũruma na hano aporo ũcio no tũmwĩtĩkĩrie ongerera maikrofoni harĩa tũcioke tũruma na twarĩre account wa gũkũ marĩhi tũrĩhwo na ciugo twana twa ciugo tũrwaraga rĩ ũtukũ ũcio nyina arĩkia kwĩgagũrwo matekagũrĩtwo matiaragia woka ndĩti ya mbere ũguo mũthina gũkũ keno sagana ramwe mũthuri ũhurũkĩte ũguo kene tũretiritĩtwo ũmoetwo masaji kũmũmunywo nginya gũtũra mũthia wa iniũrũ na gũtuhaha thĩ haha bini ũkaguo we ũkorwo ũkĩmenya rũciũ ũtarĩ ngiri 30 ũcio mũnake hana Judas ararora angĩkwendia kĩ arauga ngĩmwendia 50 rĩ tũgiane tũkinyanie 30 ndio sawa ũguo mathĩna nĩ tiena amorakaga Jesu moranagia mũroya kĩ mũico Jesu ũyũ mũrenda mũkũnjikia kĩ tani ndamete 50 makarega ndamete 70 mararega tũthi tũikũrũke gathuri karongo nginya iniũrũ ni hĩndĩ tũthogora tũgakaga gakinyĩra ate kagaga vending ni hĩndĩ akamenya nyina naunĩkaga magego sister wera gũkũrũ kwa gwĩkĩrwo mbũri yao nĩ yahuna ngui yao nĩ rarũmire kana neighbor nyina ithe nĩ aranyitirwo kwao sister yake ĩrĩa yakuire mũriũ wake na cancer ũgatarĩrwo watara indo iria wetira nĩ kĩroko ũkona kabangi tũrori ũgoti-inĩ nĩ yako blue
ndorenda ko tukocio na minoka na tukumaria ciothe ngå yangibete ngai bro ikirithagato ndarugana ngari ici nene barai muthenya ta sande kiroko cimete na thagana abio ciothe makoma hano kinya gweko kegata kaigwa karä tho ikå nora kerekete mwere na muhuko arugwa kinya muciambia arugithie matumbĩ merĩ na house girl nĩyo ĩkua mama ndarĩkua coke ikare aingĩre mpesa oriethie ahoraga ruthi makoria haro akoria nĩ kũu rĩ nĩ mũraga mũka ũrĩa witũ mũraga mũnene wa mũthuri witũ akoria harĩa haro kũu no class nĩ mũranjĩkĩrĩire TV akoria kũu ni rumo rare kwa kile TV ndiroria riri TV ndiragorira murapakeire ngari akokoragorire TV ni ngiri 40 ri eti TV ndiraguraga akoria eti TV ni rumu kai rumu yake na irio murarira irio cangirigana ngirithate na johi kai turarigana muraria we na madamu umwe arari yake ucio ararire dark kegei ciogi ari ciegei daki mangaina niguo igoro ni uka gwako ngirigire no ne ndonyi daki ya ngirinya na magata mutano nginya ngirithano tarari ile kiegei harabu ndira taraba konywa exo ne hotora joke ukimenyithio ni NIBS Technical College kuri arutwo. One of the best escapes from the prison of procrastination is to take even the smallest steps towards your goal. We murutwo warikirie form 4, the way to get started is to quit talking and begin doing. Goko NIBS Technical College ulina chance to begin your career coordinator, interior design, fashion and design, hairdressing and beauty, advanced healthcare assistant, kana caregiver na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩrathiĩ na mbere. Tucerere campus citũ Thika Road campus, Nairobi campus, ona kana Ongata Rongai campus. No tuhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana ũtwandĩkĩre message kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Maisha ma igũrũ kila kitu iko juu. Maisha macio ma igũrũ rĩ no ufisadi urenderea na mbere thĩinĩ wa thirikari. Maũndũ ma mothe thirikari ĩreka magĩrĩire gũtũ distract tũtigathome finance bill tũmarenda mamĩkungirie wara kai mũndũ ũyũ atarĩ tha kai atwĩkire ũrĩa wothe arenda nĩguo kũrĩ twĩkaga. Turoria president nĩ matige gũkoroka na thirikari ĩno menayo reke maigĩrĩrĩke na mamenye a Kenya tũtirĩ akenu. Oe quarantine ĩno yake bora atware gwake mũciĩ kana atware gwake state house tũrĩ anogu harĩa tũrĩ. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Ateteri a ihoto cia mũingĩ kũrũrũngana gĩcuka gĩtũmi matirenda thibitarĩ ya gũthaitĩra Ebola na njũragano cia atumia na mbara cia kĩmĩciĩ kuongerereka na mithi kũrĩa icagi-inĩ. Hatirĩ ũndũ ta nganja gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place njĩtagwo Dan Wainaina. Gikundi kia ateteri ya ihoto cia mũingĩ nĩ makinyanĩirie mĩrũrũngano gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi magĩkomithia thirikari nene nĩ mũbango wa gũthagathaga keheri ga gũthaitĩra raia mabũrũri ma nanja kana bũrũri wa Amerika arĩa magwatwo nĩ mũrimũ wa Ebola. Marauga atĩ nĩ maranyitanĩra na aikari mwena wa Nanyuki kũregana na mũbango ũcio. Ningĩ nĩ matarĩirie ũrĩa manogetio nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ wara wa President William Ruto makĩenda rũhonge rwa ũcirithania ruteyanĩrie mũbango ũcio. Ebola is real. Sanduku ya Ebola ndio hii. Mkicheza na Ebola itatua. So no Ebola. No Ebola. No Ebola. No Ebola. No quarantine. No quarantine. Tunaomba mahakama kupitia jaji mkuu. Sanduku ya Ebola ndio iko mbele ya mahakama yako. Usikubali quarantine ya Ebola iwekwe Kenya. Wewe Ruto, wewe umechukua 1.9 billion from Trump. Rudisha hiyo pesa kwa Trump na uache Kenya ibaki hivyo. Yes, mnaweza unda hiyo facilities but msiimport wale wakora wametoka huko Kongo ati mnawaleta hapa juu wamepatana na Ebola ati sisi tuwasaidie. In fact, you are so selfish. Haitusaidii. Stupidity will only go when we educate ourselves and also educate others and tell Kenyans that we are human beings. Tunajua Kenya haina uwezo, hata Amerika yenyewe imeconfirm that hawana uwezo wa kukimu Ebola.
Sisi tunawaambia economy imetufinya Ruto. Hatuwezi kukaa katika quarantine tena ati mnatuletea Ebola. Kwa maana tumechoka na huyu mzee. Anatusumbua sana. Amesumbua kila mtu na tumekataa Ebola. Tumesema Ebola irudi kule ilitoka. Hapa sio mahali pa kuleta magonjwa. Na haya magonjwa yanakuja kuadhirisha Wakenya. Hatutakubali hiyo maneno. Kiama ndagĩtarĩ KMPDU na aruti angĩ a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ marenda thirikari nene yumbũre na ningĩ cabithie ngirimiti ya waki wa thibitarĩ ya mwanya ya gũthaitĩra arwaru a Ebola kũrĩa Nanyuki. Davji Atela ũrĩa nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu arauga atĩ no mũhaka Kenya makũrane kĩrĩa gĩathecanĩirwo ũiguano-inĩ ũcio oro hamwe na ũguni waguo kũrĩ bũrũri wa Kenya. Helping the USAID and all those particular organizations, that for Kenya to access the data or the statistics, they had to again buy. That's why with sovereignty and with understanding of this matter, it should be to the point that the agreement with its content support the healthcare of the country, the public is protected, and the protection of the public here means that the Kenyan public must be as valued as the American public. Makicio magĩthiaga na mbere mũcirithania Patricia Mande wa igoti inene nĩ athĩte thirikari ithiranie ũiguano gatagatĩ ga Kenya na Amerika igũrũ rĩgiĩ mũbango ũcio. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kwaga gũtemania macokio mayo igoti-inĩ ũmũthĩ cira-inĩ ũrĩa ũraregana na mũbango wa waki wa thibitarĩ ya gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũndũ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ inyitanĩire na aruna bũrũri-inĩ mũgima gwetha kĩhonia gĩa kũhũrana na njũragano cia atumia na ciana cia airĩtu oro hamwe na mbara cia kĩmĩciĩ iria ikoretwo ikiongerereka matũũra-inĩ. Betty Muchina ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩhũrana na ciĩko icio na kũhonokia ciana iria cianyitwo kĩa hinya na kũhanda irĩ nini rĩu nĩ orĩtie thirikari kũrutithia wĩra riboti ĩrĩa ĩrĩga gũturanĩrwo nĩ kanjũ ĩrĩa yamũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ĩgĩtongorio nĩ Nancy Baraza. Itũra-inĩ rĩa Mawingu Orokarau nĩkuo atumia maratũnganĩte mũthenya wa ira magĩcũrania makinya marĩa megũkinyũkio nĩguo kũhũrana na mbara cia kĩmũciĩ hamwe na njũragano cia atumia na ciana cia airĩtu. Betty Muchina ũrĩa nĩ mũhonokania wa andũ arĩa magereire maũndũ macio augĩte kaunti ya Nyandarua ĩrĩ namba 13 bũrũri-inĩ harĩ ciĩko cia atumia na airĩtu kũragwo kumana na mbara cia kĩmũciĩ na wendo. Koguo tũngĩkira ithuĩ tũrĩ andũ a Nyandarua tũkwenderea na kũlose atumia aitũ tũirĩtu twitũ twa tũirĩtu tũkwenderea na kũnyitwo kĩa hinya na tũrĩa tũngĩ tũkĩgĩaga mahu tũtarĩkĩtie cukuru. Orĩtie honge cia borithi kũruta magũrũ ngonia nĩguo kũhĩtana na arĩa matabania ciĩko ici nĩguo bamĩrĩ nyingĩ cione kĩhoto. Koguo we are also making this call thirikari make sure atĩ thigari iria twatwarĩra mateta maitũ, mateta ma mwana mũhahame, mateta ma mũndũ mũrage nĩ itengeranie na kĩhoto kĩa mũndũ ũcio. Tũtige gũikara mwaka kana mĩaka ĩrĩ na ũrĩa wekire ũguo ndarĩ anyitwo na rĩngĩ nĩonekaga. Atumia makiuga wagi wa mawĩra, ũnyui wa njohi mũkĩrĩku na rĩmwe wagi wa mĩtugo nĩguo ũracũngĩrĩria ciĩko icio kuonekana. Nona mwanjia gucokanĩria no nginya mwĩrane ciugo na no ithuĩ atumia tũrĩ ahiũ tũnua ũkwanjia kwĩra mũthuri weka wĩ mũndũrũme namba cigana kaĩ ũthũkũmaga kĩ rĩu macokanĩrio mau ũguo wona mũthuri nĩ arakara mũtumia kira. O atumia arĩa maikarĩte ihiko-inĩ kwa ihinda iraya nĩ morĩtie aruna gwĩthema gũikarania na athuri maramarutĩra mĩkana ya kũmagera ngero kuona mahinda maingĩ gũkirĩrĩria mbara nĩkuo gũcũngagĩrĩria njũragano ici. Mwahithania na mũthuri tiga gũkirĩrĩria kwĩrwo atĩ eke we ndĩkie kana arĩkia kũruga nĩ ngũgũkora tondũ hau wona wakorwo hau nĩ njũragano. Atumia menyererai ciana mũirĩtu waku rĩ ona wone na kaũndũ mũcokie na mũciĩ tiga kũmũhũra na nja mwĩrĩ oka na mũnyitanĩrĩre na we wĩcingo kana niĩ ndĩ matha rekei tũikare twendanĩte nĩ tondũ handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Thirikari nĩ ĩremetwo gũtangĩkĩra mabataro ma mumo wa rika rĩa Gen Z nĩ mũrũgamo wa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa ũrĩtie mbaũ njĩthĩ kwĩyumĩria kũingĩ itanya-inĩ rĩa gũtitimũra atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ itiganĩte ĩndĩ matiratungatĩra mũingĩ.
Have you seen one? An inquiry or any conversation with Gen Z or Kenya's youth to ask them what actually happened. Have you seen that report? Which means the government is not interested. It doesn't matter whether you sit in the student caucus and decide something, whether you scream or you don't scream. That is not part of their responsibility. Their responsibility is kutafuta pesa, kuweka kwa mfuko na kuendelea na maisha. Because if they were interested, they would sit with you and find out what actually happened. Where did we go wrong? What did we get wrong? And then begin working on sorting this solution. Because government is about looking for solutions. Hamwe na uguo Matiang'i arathingata mbeũ njĩthĩ acio metheme kwamũkĩra mahaki kuma kũrĩ atongoria a kĩũteti nĩguo gũgaikia kura. If we are not disciplined, there's nowhere we are going. We can talk until the cows come home. If we are not a disciplined people, there's nowhere we are going. We have children in schools and so on, and we spend money so stupidly as you see happening here. Why do you need 17 billion shillings budget for State House? Why? Who is delivering at State House? What's happening? I mean, what kidney transplants are you doing at State House? What do you need the money for? Bribery. Sisi wa Kenya, kama tumefika hapa 3 years. When we were living in 2022, our annual budget for State House was 4.8 billion. It has quadrupled to 17 in 4 years. If you give these people another 5 years, will there be a country called Kenya? Ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 8 cia mĩaraho nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ njĩtagwo Dan Wainaina. No Shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper. And it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Mchele inaendanisha na pok. Kwa nguvu ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya ugali na pok. Kwa kinga ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya chapo na pok. Kwa kutia manani darasani. Pok ni power na power ni pok. Tunataka nini? Pok kila siku. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. Kameme Classifieds. Murimi wa kahua wa Kiambu Coffee Growers Cooperative Union manyitanĩire na Nyeri International Coffee Expo Nice nĩ marakũnyita ũgeni show nene ya ũrĩmi wa kahua ya Coffee Farmers Open Day Kiambu ĩrĩa ĩgakorwo kĩharo-inĩ gĩa Gatundu Stadium rũciũ mweri 3 June kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Tũgakorwo na arutani ngũthi a ũrĩmi wa kahua arĩa magakũruta ũrĩa ũngĩongerera kilo cia kahua gaku, ũrĩa ũngĩhũrana na mĩrimũ na mathĩna ma kahua na njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi wa kahua. Seedlings cia kahua cia Roiro 11 grafted na SL28 nĩ igakorwo kuo na ndawa cia heho cia igunyũ na cia mũthigiriri. Indo cia ũrĩmi ta magathĩ na mbombo nĩ igakorwo kuo kwa wĩingĩ, o hamwe na macini cia gũkonyora kahua na cia milling. Kambuni cia ũrĩmi wa kahua nĩ igakorwo kuo na gĩthomo gĩgakorwo gĩ kĩingĩ. Wĩ mũnyiti ũgeni ũgoka wĩharĩirie gũthoma na kũgũra indo iria ũrabatara cia ũrĩmi waku wa kahua. Kũingĩra ndũrarĩhio ona kĩ. Mũrĩmi wa kahua wa Kiambu, kahua nĩ karokĩra, ndũgatigwo na thutha. Kameme Classified. Ikuno quiero oriente, soy de lo quiero oriente, we give it and na Kameme.
Kimenyithia kuri murimi wa ng'ombe kuma Githunguri na matura maria marigiceirie. Ng'ombe ciaku nicio utonga waku, na riria ikurigitwo itari thime ni mahitia ni gukorwo ciri kwamukira urigitani utagiriire no cungiririe iria kunyiha, mbeca kurira no na mahiu gukua. Reke mahiu maku mathimwo mbere ya kurigitwo, na nikio Cherehani Veterinary Laboratory Githunguri turi na motungata ma professional livestock diagnostic niguo gukura na mirimo mbere ya kurigita. Oho ni twikaga animal testing, veterinary laboratory services na expert support niguo kuhotithia arimi kuguneka makiria na kugitira mahiu mao. Cerera Cherehani Veterinary Lab kung'ethanira na Holy Family Catholic Church Githunguri. Turia hitukie ni Kenya Veterinary Board. Hura thimu kana WhatsApp 0119 391 353. Colgate Herbal ithondeketwo na eucalyptus, ginger na tea tree guguteithĩrĩria kuhurana na bacteria, kugĩa na magego marĩ na hinya na kĩni kĩrĩ na ũgima mwega. Nĩ ihinda rĩa kwĩhotanĩra na kũrĩ na iheo itiganĩte cia kwĩhotanĩrwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kĩhĩtahĩtano gĩa Colgate Choose Your Naturals. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ciĩgiĩ Colgate Naturals ĩrĩa ĩhũthagĩra mĩmera ya kĩmerera na ĩkagĩrithio na Colgate Science. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860*387#. Right, a very good afternoon. Share data wega thaa njega cia kuria kabagara ni thaa 7 na ndagika 21. Ni twakunyihira muno na twagutia muno ni gutwenda na tugakwenda muno makiria. Tukahoya Ngai ndakanareke tugakinya handu tuirio ngoro kana tunyanyane. Koguo ni thengio muno Dr. Gaswiti ni gukorwo kameme-ini guku Kenya na Korana Kenya. Thaa njega cia gukorwo tugithi kindu gitagwo home stretch. His eminence ndagitari munene ari guku ndagitari JJ na ni tugucokereria thutha wa kukurihira kana kuriha bill imwe, tuone cia sponge cia microphone, tuone cia guthambithia guku na tuone wa gatũ ga gũikia muhuko. Na nĩ tucokagia ngatho tondu ithuĩ tutihetwo wĩra nĩ kameme, tuhetwo wĩra nĩ mũingĩ. Dr. Kaswiti na Dr. Kaswiti atũrĩhaga ũũ, twamũrĩhĩra biru, twarĩha biru ĩno agatũrĩra kabagara kau, arĩa kabagara kau gagatangathwo gwa kameme tukona mũcara. Koguo nĩ tũgũgũtĩa mũno. Thank you Dr. Kaswiti. Kĩhuria gabagiti ka half a kg, 1 kg, 2 kg, 5 kg. Yes. Ka mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara. Na nĩ nduka-inĩ yothe waingĩra kũrĩa Carrefour, waingĩre Quickmart, waingĩre Mwindi Mweusi, waingĩre Jamaa Clean Shelf, nduka-inĩ kioski yo hakuhĩ nawe, wĩtie Raha Premium Kavagara. Thank you. Thank you and thank you and thank you. We should be back. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 22 mathaa ũkimenyithio nĩ Fanikisha na Equity Bank nĩguo kũhotithia atumia mahingie iroto ciao cia gwĩkũria. Bengi ya Equity nĩ mareheire mũbango ũretwo Fanikisha. Fanikisha nĩ ũtungata ũrarũmbũiya atumia arĩa marĩ biacara-inĩ nĩguo mekũrie na magacĩrithie mĩtũrĩre yao na ya family ciao. Nĩ marĩ na Fanikisha Shaba ĩrĩa nĩ ya biacara iria nini, Fanikisha Dhahabu ĩrĩa nĩ ya biacara iria cikũrakũrĩte, Almasi ĩrĩa nĩ ya biacara iria cirũgamĩtie na Platinum ya large enterprises. Nemaheanaga business growth loans, training ya kibiashara, medical cover na motungata mangĩ maingĩ. No wandĩke SMS na kiugo Fanikisha kuri 24990. Uhihinya *247# kana ucerere Equity Bank branch ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Fanikisha, empowering women. Right, hari uratwira ati ni muguturaga na mitheko. Turenda mutheke, tutirenda murire. Kaba tumurage na mitheko gukira kumuraga na stress. Yes. Wacha tucheke tufurahie. Na kameme tudhuraga ni kucheka tunafurahia. Ndio hiyo. Dos ikahurwa maitamana. Top Care namba 1 pale, namba ya simu. Yes, namba ya Top Care Lance Kenya ni 0719111555, 0719111555. Kana wekinye kure Royal Greek Towers kana Roy Plaza wigire ngudu na kabuni ĩtĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ harĩ wendia wa mĩgũnda. Thank you. Aedi nĩ ngũgeithirie mũno no geithie mzee waku gwĩtwo Kamano na mũgakiumĩra Bishop Munene, Archbishop Munene witũ nĩ aroka. Nĩ njũĩ nĩ ũkũkĩigua program ĩyo. Nĩ thengio andũ a kũrĩa UK nĩ mendete, matwendete UK mwĩrĩ wĩ kũu, hakiri, moodi, ngoro, spirit, ciothe ciĩ gũkũ 254. That is a good one. Ate mwĩrĩ wĩ kũu
mwire wiko UK kiongo gikameme kiongo giguku kameme hakiri ngoro ciguku githukumo no kio kuu giku mwire na kuu o ithengio mandu a UK ni gutwenda. We love you so much. ikuretwo iri muruna witu hari gukenga na kuhe magego maitu hinya na riu Colgate makureheire Colgate Nature's Fest hari urehotanira iheo mwaki o hau hanyuja mena choose your natural competition hari we witaga team habo ona kana team chako kumenya maigi uri ungihotanira iheo gwa Colgate ikaroha mitambo-ini ya kameme kayukamu. Thank you so much, asante sana. Gicokereria gutiri undu ungi ni unjirire horo wa making Kiambu better. Yes, making Kiambu great again kuhitukira His Excellency Dr. Kimani Wamatangi andu ni marihe magoti kana marihe tiri land race nigetha Kiambu ihota guthie na mbere. Saramaina sasa na ni masaa hata nimeanza kuumwa na kichwa haki. Na ni masaa tu nimelipa bill mbili. NIBS Technical College. Kuri beu jithi. Never let the fear of striking out stop you from playing the game. Face your fears head on. Goko NIBS Technical College nitukirietete environment ego tuma we murutwo ugie na confidence ya kuface muturire na njira igwete. Uri na chance kujoin NIBS Technical College guthoma kothi ta Advanced Healthcare Assistant course kana caregiver, kothi iria turathomithia following international standards protocols. No turi na kothi ingita Electrical and Electronics Engineering, Plumbing Technology na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nirathie na mbere. Tucerere campus citu no tuhurire thimu 011030100 kana utwandikire message ya WhatsApp 0722547746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you so much. Nitwacokereria ndukanegene ni biru muthi ni therapy muthi ndiri na inegene muthi ndingenda gukuma Dr. Kaswiti umuthi network ndirora is such a good day. Nyona drama kio ni biru tuna Dr. Kaswiti na ngofia ria itu tu ni onirwo riu twi sawa ngofia ni nyonire hari undu ngimurenda kwendia kindu hatiri undu ngitika riu ndiraigua kajetiragi ndirenda unyambatie na no wega mwikio muno gathemba ri unyanirire ruwa rwe gwakwa urwanire ha rugurwo ngione gia kuria tondu niturathinjite mburi na thuri hau ya mandarakai na matina kuwa ruwa na tone ciendagio ri rwanirire haha ruwa rwa mburi ruwa na ti Mike ruwa ni urenda ruwa mburi ruwa githondeka kiondo musibi kana wareti ndugethe ringi mutikabu munene ni marathinjite ng'ondu na mena ruwa muci tuna maina rimuru mena maina wale muno mararuta wega marahota kinya kuheria nyama iria cinyitagirira na maura kera yes you do horokeria wekinye priesthood gethima wekinye gethima TV wakinya uja kana bi topaz no go the jiro ni aruto. Thank you. You know you are great man. Thank you. You also a very great human being. I really love when I come here. Yes. So tiko tukihotaka ona kuis out my difficulties. Na ko pour out your stress. Imagine. Ukiriganirwo uma na stress. No menyeri mwiritu wako wa kanitha miaka iyo yothe. Aikarite kinya kwa nyumba hinda taria miaka 3. Wow. Ngamwikira hiki. Wow. Ndimuhithanitie. Akatindika kanitha more than 12 years. Yes. Uko imagine tedera mutigire moshari ira kindu kino kirekira kadindika katobe tugithome hanini tugitheme na njoki ngatho kuri bishop mwitu Bishop Mwangi wa Njiro Zakayo right mugathikana muthenya wa Tuesday ako sawa atasema siku bishop najua hiyo kazi ni yake sasa atasema tutafanya hiyo ibada nitakwambia tu haina shida na ithio twi haha asante na ni wetereirwo muno ndirikana ngikuririkanaga ni urathi thabari nigetha ndugakorwo na ma stress to ni njui makuguthukira uria utakoragwo wi top wega na wathi UK to ni ngugete ndikumacambia me mitambo-ini ri andu itu Ngai ni aramaheire indo muno kai ku mena indo gutonga kwagira riri ashikwo cio raigua ngiuga na Juma ni njui ni umwe matakaya maria manene Juma ni umwe no he Kenya mukarama sema
ni mararuo muno ukatiga wa makuna gataimono kau gachema kau na nä hä ndä maragia indo. Let me invite them na tondå wä mageca rä å gandiru na mageca macio. I invite them kwä rorera service ithatå njä kä te taito yacio ä rä enemy in the garden. Right. Na nini hujeti matuko maingĩ na Ngai akahũthĩra but this time I don't know what was happening na nginya kwa Kate nĩgetha kwĩra Sunday Ngai ahũthĩrire na premonitions of death kũigua tu ndaigua kwĩra hoto ũcio and I spoke a lot ona rĩciũragia hwainĩ what was all this about andũ mangĩrũmĩrĩra kĩu ndĩroiga rĩ nĩmekũmenya thĩna ũtũkoragĩra enemy in the garden. Enemy in the garden. Nikuga atiriri. Karoho kau ni twaga kumithia thini wa ritwa ria Jesu. Niguo message yo arauga ri. Ihujitio season ithano riu. Itina getio part 1 part 2 part 3. Yes. Ngai andeithirie atiriri. Mugunda wa Edeni ri wari preserved. Right. No kagitro hari uru wothe. Mugunda ucio gutiare nyamu. Yes. Mugunda ucio ari matunda. No tu animals. Niguo. Nyamu ciakirwo na kuu mbere. Yes. Ona mugunda utari ho ciari na kuu nja mugunda. Yes. But unfortunately, right. Nyamu itagire gukorwo mugunda ikiingira. Nyoka. When the animal, the enemy entered in the garden, right. That's the one end of it. How do we deal with the enemy? Imagine kwa muthaka. We mwenewe. Ngai arokugitagira. Amen. Nyoka ndikana kwirorere. Ni ndarega. Uguo heroreire kwa Adamu. Ikiona hawa na matunda. Ikirora ija ya mugunda. Ikiingira mugunda ikathukie. Ogo niguo ndĩrahunjiria niguo ndĩrahunjio na rĩu nĩkĩo ndĩroga nginya we woka kameme gũkũ nĩkuo wandĩkĩtwo ũgathũkia kameme wanoga nĩ kũthi gĩthima kana ũthi kũngĩ we nĩ wakĩrumba wamwenda rĩ ndũgatũragĩre mũhiki ũyũ ndũgatũragĩre andire ndakoragĩrwo nyina nyamũ ĩno ĩingĩraga ndĩkanaingĩre kairĩtu gaka gaitũ rũmena gaka nĩ ũndũ wa tũnyama tũtũ tũkena tuo rĩ koragĩrwo nyama ciako kararĩte kwao Muhunjia ri aroragirwo kanitha-inĩ na ikuru niki an enemy in the garden. That enemy ĩngĩnyita andũ aitũ Ngai arathimĩte piũ magatonga gukira acio ene kuu ni twamarengera nyamu yo ĩngĩmaingĩra left matige gucambani na matigarwe maũndũ macio mangĩ mothe mega ona wewe guguo rugato ni kwendirathie na nimeritwo hau kabere ati niguo kugĩa na kibindi kia juni gĩakwa gukorwo UK ni ũndũ wa ngũthi gwĩkana ndathi kuona una tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno matonyirwo nĩ ngoma tondũ tũrehunjirio atĩrĩ nĩ bishop witũ bishop atĩ nyamũ ino angĩrire mũgũnda rĩ tũtirĩtwo saici tondũ kwĩ nyoka nene na kanini no nyoka nene nĩ onagwo nĩ andũ othe no tũtũ tũnini tũingĩrĩte nĩ tũuga left ona mũtimenyaga tũgĩũka tũu twĩ thĩiniĩ twĩna ithuĩ nĩ tũ left no menye ngwĩre kaũndũ kana rĩu mũno tũcoka harĩa tuma tondũ cio mũthenya yagĩrire mũno twĩ bypass ke ngwĩre kaũndũ nyamũ ĩno rĩrĩa aingĩrire kwa Adamu mũgũnda rĩ yatumire Hawa aciarage na ruo gũtiarĩ ruo mbere na kĩro to egũtũra arũmĩrĩire mũndũrũme nĩ amerirĩria make ũguo nĩguo gũkoragwo atumia megũtũrũmĩrĩra mũgũtũhanga mwende kana mũtiende mwĩtĩe kana tumire ndoreti mũingĩtĩtwo nĩ Ngai nyamũrire mũgũtũrũmĩrĩire mũndũrũme ũyũ tamenya gĩcoka kĩnyita mũndũrũme kĩmona nawe gũtũra ũthithinaga nĩguo rĩ nginya gacoka tĩri-inĩ nake nyoka kĩrwa nawe ndũrĩ magũrũ kuma rĩu ũrĩthiaga na nda ũkiritĩkĩte ta wĩcirie ciugo cia nyamũ kũingĩra mũgũnda yarĩ hathara cigana imagine gũtiarĩ nguo utare thina wa njaga utare gukinya magego utiare kwenjwo utire panty utiare rumena bra utire panty sweat utiare rumena utiare ngari utiare urire utiare riko utiare kahiu utiare bia kwari thayo tu no nyamu yaingira in the garden igithararia ona mĩciĩ itũ ĩroragwo nĩ ũguo mũtumia akarehe kana mũthuri akarehe we have to chase this animal kuguo na andũ aradanire nĩ maikare marĩ andũ ega twetererei positively toka kũnyitanĩra nĩ tũkene mbara cianyu gĩcũi-inĩ cianogagio na ndathi ya tene tondũ wahunjia kanitha ũyũ kana ũyũ ũhunjia nĩ erire acirikaya matigathi kũu na tũgacemania na mũndũ supermarket moro akaja tukwendete mũno njei no kuũrĩrĩ tũtingĩingĩra koguo ndinahenania waria mũndũ marakerete nginya Amerika nginya kũ mũndũ marakĩhĩmbĩria nginya kũhe iheo mũkawa-inĩ no gĩthomo gĩaku tũtingĩũkire kanitha ũcio tũtiguanaga that is it nimeona hiyo na ithe ndikwĩra kaingĩ nĩ ndirĩ mwana ni ndakũrĩte mbere ya gũciarwo I was there nĩ twaregana na nyamũ ĩyo nĩ gũtũkũra na mũno ĩkũre na ĩthire thĩinĩ wa mũgĩkũyũ mũgĩkũyũ ndakanine mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ ndĩramerire atĩrĩrĩ andũ tiga gwĩtigagĩra rĩu nĩ kwanĩkwo tũhũrwo mbica ona bibi top ũhũrwo mbica wĩ njaga twĩkĩrĩrwo
igutonogia na ruo muno tondu ngicoka ringi ni tukuga mwagicokio njage no turakionete ayikira ijaga ingi tugukinya rutonogio ni njaga ici nginya twitagia andu a njaga tweteria ng'ania twikirie President Trump tuikirie irere ria yari akunywa Ingirandi tuingirite hau riu tuririaga njaga tucimenyere horo cio thire na ndukamakione maundu maya kwenda kura ndirathi gutinda gigio ni andu ni ukere kuhura bica njega thino tondu ni magurukire bica ya pio ya ma no ya thibitari ya thibitari huriro bica ku mekuhura hario kugite akoro ti guhura kwa kibandi marengagira uko ngine ngoma ihuraga ibandi no erenga kwa ya thibitari kwa bica cia kunjaga twaragana na ndaimono yo gairo tuteithia no tuma na muhiki ukuumite ndore tuginye tondoreti na no na ndine ndagika nini ndure tugwika mundu wa mohoro ri nyagire gutikithagio maundu maya riria ndiku mohoro mawingi kiheana mahenete ni ndihitwo kana wenda kasiga magutu thumbura ndani ndukoka gukundikuo wamurutira mukana akoro tugo ngende tumagana kiakwa magaikara na kihari yathi nende anake mandoraga riu kukwira atiriri muhiki wake kinya haria Bruce Spring ri ni mageithania no kana vibe na aria ngoko muthuri uyu akena amwitiria ndibei wine na spirit na manyata na boratina ari kiari ni gwakinya githaa riu kio kuya itho maria mbere riu rithomago ni atumia muhiki uria no guthoma riria tuge mundu uyu ugucereirwo no ucio tugiga igathemba aca muigai atocambia muigai ni muigai tocambia muigai ya ni athie ni watugucambia riu no kanya kacenjetie ritwa kana twatea muigai kamata tuanjoroge macora ndirakwira nona ngari yako ona ageta gwaku tureto tu handu thiko kwa muthuri ngari yake acoka na ribathi ikururite thi bonnet ya bumper ya thutha kimurire kikiha muthuri ukunura ni matawa riu ni ucio mundu mani kindo ciro ona riu ndaratuigua matawa iguru kundu aroha acoke thukumi uguo wothe acoke athi Bruce Spring eterere murigo umero ndore akiuragio kinyeta ngai arohoria thimu icio karagia mundu kanjuragira muigai-ini no ndimumene muno muthuri tumite rake haraya na no mwanake mwega riu ri time njini aikarite hau ithoma ria mbere thomwe athomete ndi ne ritwa riri kuri urikuo sweetheart kanothe tuge baby muigai tuguthoma ibuku-ini ria baby muigai emwe baby muigai emwe tuthii hamwe namba cia magoro-ini ni Bruce Spring ithoma kinyatiri na gura mekanitha hau ara mara makiria andu ni Safinga enda Safinga kania na kiacio baratorora Safinga ithaenere ukubanga miumire ya mutungatiri uyu ukire muigai ithano sitini na mwira uria nguonete ukina uria ndoragio niwe ni ndanaririo ni ngai hau niho akinyagirwo nginya roho gaikoroka kamura ona maundu matakuritio ti ona ni ndikana na kendete nyimbo cia kumuno kainaga nginya ndumecirege ni gaku tondu kainaga tawe ni muhiki uyu ni kira maithoma arathoma riu akira hindi muigai aigirio githomo-ini ithoma ria mbere kwicio kwa mundu mutari mura ni ari kana kakwendete na kainaga tawe kahinguria maitho guo ritorwo kwenja muigai-ini akona macicio riu arathi na ta matano amakehemo arekirwo tuko manene athuri manjia kwona muigai itagiriirwo muhiki uria gathi ladies ayo ngothe matikwo marorete muthire magatumukio arakinyota ngiri ti ngiri itagwatia nyamu igathagiririo tausi nyamu iho itagwa hana chita itagwatia ginyana raco yakinyota ginyana raco ehugurugwo kuka ngai ucio ngithe makauga nona uria naga wa ngai ginya ni aragarurwo ni androids uria no android kai kwani kai turathi atia agicoka kuga ngai tamenya uyu ni mite 3CCD uyu ni 4K akaigirira kiero hau andu othe makarora uria me hau kaigora karaikore ko kena ngita haria mbere gakona murigo ukire wa muigai haha ngu haria kinyetera ko karikora ngita ko kakauga kiero ta giki mwakio nire ko ngai-ini mwega enyondo ta icio mwacio nire karaikore endo ni mathaa marathi na mbere mwiri wamenya urarara ku
itho mara kene nere kinyire ndakirikia riu kwamba kuino gaikaraga riu ria keri nigetha nake muigaiaria niwe arathoma riu ringi hando-ini hando gwino nĩ ngũthoma tuge mũhiki etagwo Celine Celine ikomi ĩrauga atĩ atĩ nĩ ndamuonire ngĩaga megutha rwĩmbo-inĩ tondũ nĩ Bishop JJ atĩ ngĩaga megutha na rĩrĩa nguonire niĩ ndiganĩirwo nginya ndĩ wa ũndũ ndaciarĩtwo kũ ndirĩ birth certificate yakwa nĩ yorire nginya ndethi nĩ yorire ndirĩ kĩndũ niĩ ndĩrauga nowe ithoma rĩa gatatũ nĩ wega wa Mwathani oroikara na inyuĩ nĩgetha tungatĩri moime mwene waku aya magakũra mũigai mathainĩ rũrũ rũcinĩ ndaremenya kũinũka kũ indo iria hũthĩrĩte hau rĩ aroria TV ya Bruce Springsteen aragũrire mbirũ ũyũ ndaramũririkana rĩ ndaramenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere makageithania akainũka na stage kwa mathaa manana we mĩeri ĩtatũ rĩ bara so when I was teaching this I'm telling people nikinya maundu mangĩtũrũgamie na mĩgambo itũ mũrimũ wa kuma Mombatha nginya haha ũkũrage nĩtwaũrega mũrimũ wa kuma Rũraya ũke haha ũtũrage tũtingĩhĩtĩkĩrio tũraregana nginya na Ebola tũtingĩhĩtĩkĩria ngoma ingĩ nĩtwaregana nayo ũguo na relationship akon kũnyenda ũnyendete you should not come to kill finish me may God stop that mission yes niĩ ndarũgamirie mũirĩtu ũmwe rũcinĩ ngwĩrĩte kaingĩ ndakinyaga wabici yakwa rĩa mbere harĩa ndekaga famu ya counseling before then mutumia okire thaya ithina cia rũcinĩ I cannot tell you who she was and from where no protection training ira dutĩtwo no wega mũirĩtu cenjerie ndoka tondũ no augire radio-inĩ na ndaugĩte gũkũ ndarĩ kameme by the way atĩ ndaugĩte mũndũ enda kwĩyũraga ndakaneyũrage atanjĩrĩte na nĩ njũkagwo kaingĩ ũkuga nĩ ũrenda kwĩyũraga na tungatĩri tacio aitũ mararakarire ũmwana arakarire andũ maramwĩka ũndũ ũrĩa aranoga ngoro yake magagĩtuĩka nĩ kwĩyũraga I'm sorry for that na nauga nĩ maratuĩka tondũ I'm not a doctor but can you imagine ndarire mũndũ ndagakinya hau atanjĩrĩte mũndũ ũcio kĩra kĩnjĩra ndoka gũkwĩra rũcinĩ rũrũ ndathiĩ kũraga mũndũ ngĩmũria nakĩ akĩnjete HIV positive na ndĩmũthigari no ma transfer thiũrũrũkĩtio nĩ OCPD kũraragio nginya nja tondũ nĩ ndaregire gũkoma nake na rĩu nĩ nginyĩte handũ transfer ĩrĩa arandindĩka nĩ ya kũndũ na marima kũndũ itakona nginya mwana wakwa ngĩmũria weciria atĩa ndĩrathiĩ ũmũthĩ tondũ endaga tũrare nake ararare naguo na aumĩte kũndũ kire gũthiĩ na mbathi kuma gũthiĩ Mombatha ndege na ithaa mbathi nĩ manana kinyamo kiu kiki gikurutuki nakio ta imagine nikirokire nyagu twina gikurutuki ta imagine kinyamo kiu ri kiumete na munyamo ucio Mombatha gikurutuki kiu Ngai ndakĩhoreria na gũkũ na Sarethi gĩtihorero na kũna ningo ona mwana waku ndakorore muciĩ na rĩ wĩtwo Ngai ndatũteithie and arĩa arwaru rĩ na maũndũ mamakorire o ta mau ona matonyirio ũndũ-inĩ gũtirĩ mũndũ rweta mũrimũ ũka aca gũtirĩ mũndũ atĩ kancoka no ũndũ okire na maũndũ mangĩ nĩ very spiritual mangĩ nĩ very spiritual ũrĩa matakaga na makinyaga he mũndũ nĩkĩo ngahunjia ngauga atĩrĩrĩ we must understand these dynamics na twarie positively atĩ kwĩ maũndũ matarĩ maitũ metagwo ma kũgwatanio thikĩrĩria haha mũndũ kwaria thĩinĩ wa thimũ athaburi augire atĩrĩrĩ atĩ Jehova aragũtongoragia na agũtharage kuma gĩterenge-inĩ kĩa mũtegi acoka auga atĩ Jehova nĩwe gĩkĩro gĩakwa kĩa irige atĩ na ndirĩ ũru ingĩona akauga mũrimũ ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mũthenya ũnyitwo ũcio nĩ ũrĩkũ mũrimũ wa gũkorora ũyũ wa kukisana covid ya mata atĩ nĩ mũrimũ ũrĩa wa kũgomania mĩaraho cio nĩ mũkingo ũgomanagĩrĩra andũ mĩaraho meikeno-inĩ it is the Bible mũrimũ wa kũgomanĩra andũ mĩaraho na ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mũthenya these diseases are contagious diseases contagious situations iria andũ matendaga kũmenya atĩrĩrĩ kandũ nĩgetha mũrimũ ume kwao rĩ ũke gwaku rĩ wokĩte atĩa nĩgetha covid yume kwĩ nyamũ rĩ yokire kwa mũndũ yokire atĩa tondũ tũrĩgo mũkingo warehirwo nĩ nũgũ cia Kongo rĩ nĩkĩ ciekaga na atumia gwakinyĩte relationship igathondeko as we are doing now wakabara ici tũratengana president tumitenga nyingi na tũratenga nyitithanie matũra na mabũrũri nĩ tũkũbatara tũgĩtenga ici rĩ toge gũtenga cia mũrimũ atĩ mũrimũ ũkauma ũkoraga gathemba kaire tutakauga tukarakuire kimurimu kiu gĩa gũkagũithio rĩmwe kĩaumire kũ connection ino nĩ spiritual he daimono iria itwaraga na iria cingĩraga andũ reke ngũrie mũirĩtu rĩ akiuma kwa mũcina nĩyo yathiĩ thukuru kũhingũra thukuru tamu ĩno rĩ agĩgakua kĩbiriti rĩ aigetha maguta rĩ magĩkabanga magwatia piro rĩ magwatie matanda manine arĩa angĩ rĩ na marũgĩre njama hinge rĩ ũreciria gwathiĩ tete spiritually
these are the issues I'm teaching. Yes. Nä gathabarä kanjire Eldoret mwana å yå ambä rä irie Eldoret onake må rimå wake wa kå gå rå ka akå ragana agå cina thukuru atå ire naguo onestandä wanu arä o mwä rä å rokaga å kä macuaga tondå hä ibuku riugaga atä rä rä thä inä wa ibuku rä a Judas yugaga atä rä rä atä merirä ria rä kana å ru rä å hanaga ihu na wewe na ihu agĩikara narĩo Biblia tarire kama mũno nĩ ihu atĩ no rĩikaikara rĩ rĩgaciara na rĩciaraga gĩkuũ ũguo kana kau getagwo gĩkuũ gaticiaraga mũthenya ũgaci gatikua mũthenya ũgaciara kararĩ na mũhirani ihu anyitaga kama mũno harĩ mũhirani ihu according to the book of Jude atĩ hararĩ na ihu rĩhu rĩrakuĩtwo nĩ mũndũ rũme ĩretagwo mbegũ the seed carrier yarehera mũthoni mũthoni agĩa ihu ũguo nĩ magĩa patina ũrĩa ngorire ngũkũ ĩno gũthĩnjagwo nĩ tuonire haingĩrire kĩraĩ gĩa gũikia maguto tũikĩrire kabate ga gũte magĩko na kangĩ gatheru hakũnyitĩrwo hena kahiũ he riko he mwaki iruga rĩa ngũkũ ĩmwe rĩ involvete most 15 ko Teresina athikagĩrio ndĩmwĩraga tondũ mũirĩtu ũrathiĩ agĩthũkaga rĩ atĩ ndĩmũhete wĩra wa kwandĩka maũndũ maya ndaragia tũgo nĩ aiguaga mũno nĩ mwega no ndamwĩraga andĩke tu akandĩka maũndũ maya tondũ no tũthondeke ibuku nake na akandirikana mũthenya ũmwe she can be a good producer very good producer rĩu haya ndĩrauga atĩrĩrĩ indo icio tũtarire ciothe Teresina watarĩrĩ tuona ngũkũ ĩmwe ya involve andũ aigana muthoni hau murie hau kahiũ kao ndoo ya gĩko ya thaburia theru gĩtũngũrũ mwaki nyanya maĩ mũiko cumbe nyanya no nĩkĩangorire ngĩaria handũ matikonaga tani mũndũ mũkĩguo raria njĩkĩte mathabu mau ũtukũ inyuĩ mũtinda mũkiuga twĩ wĩra tũkoragwo wĩra nginya thaa icio ndaire wĩra ngĩciria ta imagine Saturday nĩ kũhunjia ndahunjagia Shamata kuma mathaa matano njĩra-inĩ ũtukũ twaririe biũ thaa mũgwanja nĩ ndakinyire mũciĩ rũcinĩ ndoke kanitha njĩke mitha ya kwamũra ciana njoke nyingĩre kĩhunjio njarie cia kanitha tone ndĩrathi ndige mawĩra rũcinĩ ndorandeka hurũke nĩ ũndokeire haha na nĩ gũnogete njoke mũndũ ahe kĩheo gĩake njikĩrie kĩndũ muge nĩ mĩhothi ngũkĩte kuoya mwatĩre twahingũra WhatsApp mũtũheagĩra kũri tũrĩ arwaru tũgĩthindia kemo igithiai I need to be blessed. I'm the speaker here. Milioni cia andũ andũ arĩa hunjĩirie nĩ hunjĩirie mĩoyo makĩria ma milioni 12 nja ya Kenya na mũciĩ na nja na gũkũ nĩ hutĩtie gwa Kalenjin kwa Jaruo kwa Waria nginya ngaheo marĩtwa ta imagine nginya kwa Mathai ngĩtwara na Mpaso imagine nginya Uganda son of Museveni nimehubiri korwo andũ acio mũthenya mũno makira mauge mũthuri ũyũ rĩ nĩ tũmũikĩria mũndũ ndora ĩmwe andũ milioni 10 nĩgĩra mangĩjikĩria ndora ĩmwe ndakwĩra wega ma mwĩrĩ no gũcoka tĩri-inĩ no mweri wenana haha mũngĩakona thĩna mũnene mũno tondũ ndiraradi ũtwaga handũ ĩgathirũkĩra igũrũ chopa ngakwĩra nĩ tũgũkĩte no tutikwenda gũthĩrania na raia nĩ ũkũhũrĩra njarie ndio ũkwarĩte mĩaraho hau Kenyatta market but look at what kills atĩ niĩ ndona mũthoni gwetha mũrimũ wa meciria ũrĩa ngũmũigĩrĩra Ngai nĩ ndarega mental illness Dr. Polo ako hapa huyu ni mthiolojia ni msaikolojia ni mundu wa medicine na ni mhubiri no atwire area-inĩ yake mental illness tulukana Dr. Karachu Dr. Gachunji wa KU ni ũkũigua ũrĩa kũhana ũroria mũndũ nĩ kĩgwathire agakwĩra he kĩndũ yokira gĩgĩciko kĩruge ngũkũ ĩno yokira gĩthaburia kana nĩkĩo andiriani ũranyitĩte kahiũ ngũkũ ĩno can you imagine this is what is called killing and what we can do is to stop it na to understand wega ndũgĩtĩkĩre kĩndũ gĩgũtindĩkĩrĩria mũthiro atĩ kana kau gokĩrire gakĩonaga kĩbiriti gĩtikĩakĩone andũ atatũ harĩ ũrĩa wagĩkire ũũ na makuĩte muoyo kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ ũtũũro wake rĩ ũyũ wekire ũguo nake akakuohwo rĩ tondũ hingi me underage rĩ egũtũũra atĩa mũtwe wake nĩ ũkarekia katangĩguguo ndĩrarĩria maigua mũirĩtu ũyũ athiĩ akonere kũhe OCPD mũrimũ nĩ twaririe nake na ndathire na twaririe nake thutha nginya mĩaka ĩtano rĩtwa na kĩnjĩra nĩ teithirio nĩ Ngai nĩ abakamire I mean nyamũ ici ciĩtagwo CD4 system nĩ ciatuĩkire njega ndagĩthera ndangĩhota kũ-infect mũndũ now and I stopped it to happen I did it no tondũ arĩa mekutha ici matũĩ life rĩ na monaga mũndũ busy nĩ life nekaga ciama tondũ ya life rĩ ithuĩ tũtiakoragwo dead ithuĩ twarĩ dead tondũ marĩa twarĩ namo tũtirĩ kĩndũ tũngĩatangathĩire no KBC tu no ũngĩaugire ũrĩa tũreka no ũngĩaugire marĩa andũaga no ũngĩũka kũrehe haha twamohonia mũkingo kana wamohonia cancer no merĩte ndingĩrwara niĩ we nĩwe handũ harĩ twatira andũ niĩ ndingĩrwara mũkingo nobody is immune ona we mwene nĩ ũmenyaga ũguo no
Anybody. Yes. Anybody. No one is immune. No one is to immune. a disease or death. Hey, Yes. ona suicide. Yeah. You are not immune. Right. Mental illness, we are not immune. Oh, yes. Nĩ kaba mũndũ arorage ũcio ũngĩ ũkaigweta mũtungatĩri wa mũhunjia atĩ magũrũ makwa Yes. hau matigũthiĩ kiugo kĩrĩa njĩrĩria thikĩrĩria Yes. ĩra magũrũ makwa niĩ ndũkandware harĩa ndũkanandware hau Yes. ndũkanandware gwĩ conmen Aca. ndũkanandware kwĩ mũndũ kwandĩka wĩra gwakwa gathũkĩrie Yes. we nĩ njũĩ tũbacara twakwĩkaga ũkĩiga gĩcaruni wandĩke tirisi na arĩa angĩrĩ wĩra ũraya rĩu ũrarĩ na kũrĩ kũngĩ ũthiaga ũratua andũ akuega ũkauga tirisi karĩa ndĩrete nĩko ndigĩte wĩra-inĩ ta imagine ũguo ũracukire ira ũgĩthiĩ wĩra-inĩ gwaku gũtirĩ nĩkendirie endete indo ciothe na gathama na kahingũre ke hau next na gathama nginya na mũthuri na gathama na kila kitu mũndũ ũcio nĩkĩo ũngĩmũrathima nakĩo gwaku atha nginya mũthuri athi nginya na kababa athi nginya na kababa andũ ta aya maumaga kũ atĩ niĩ ngwĩra na ndigũkwĩra nĩkũ nĩ ndutĩte wĩra redio-inĩ ngathi Amerika ngorio nĩ mũnene atĩrĩrĩ show tũhinge nginya kana he mũndũ ũngĩtũhe ngĩheana ũrĩa ndaheanire athiĩ ndiacokire wĩra athire kĩamba akĩndambũrũkia ũguo kũu ahuhaga nginya ũguo ndiacokire ndakakũria thĩ tũracoka show rĩu nĩ tũrĩkwĩra we tũrĩkwĩra ngĩũria ũcio ngĩmũria kaĩ gwathire atĩa niĩ ndiaragia nao na gĩtiga kwĩra thimũ yakwa nake I wonder rĩu Kinyambe Njokerie Wahinyũ Ngandũthũ nĩ aranyitĩrĩire wega Wahianyũ Ngai nĩ mwega na ndakora atarĩ kuo thank you Wahianyũ ndanyitĩrĩra that's good ndanahuha Ngai akũrathime Wahianyũ witũ ũkĩrĩ mũndũ ũngĩũka ta ndereba icio cia safari rally ciũke na maũndũ macio oke kesho ĩmwe haha agũrũkie manager wĩra wambe ũrũgame na matirĩ ciake ithire hau ana mũthuri mũkũrũ aciarwo mũthĩ ũtukũ aciare kamwe gũciara rĩngĩ gũtirĩ matumbĩ no makorwo kuo no ũguo karĩ ũgeka ũguo rĩngĩ nĩ mwaka wa 334 that 22 tabu ndere baramu yaririo rĩmwe ĩngĩabangire crusade ĩngĩaririe na mũtwe tone yaririe rĩmwe ya mwĩrire tũkangũtha rĩngĩ akũthĩra kĩ ĩngĩugire rĩu nĩraria thondekera crusade inyĩrĩ ĩgoka ĩgeka na mũtwe kwari yarĩ ya view mũnjĩrĩre to one view ĩyo nĩ view 1 ukire fude ngĩũka haha gũthũkĩria wĩra no ĩgambaga rĩmwe ukire mũndũ gũthũkia priesthood to nĩ ahunjia mũno no rĩu agambe tu rĩmwe na andũ acio nĩ oru mũno they destroys people ũtware thukuru ta ĩrĩa tũrahingũrire nawe haha mwana akĩrutaga wĩra agĩthomaga you go destroy ũkore topazi madamu harĩa arathera indo na harĩa anyonagĩra gĩa kũrĩa ũrenda ĩwegwe wandĩkwo can you imagine nyonete mũndũ na ngari ya thukuru itũ ngahũrĩrwo thimũ nĩ andũ arĩ mũru atĩ ĩ kũndũ rumu kĩnyũmba na ithuĩ twethete ngari gũkũ na nĩ ndute kanyamũ karĩa thikũ icio mwarimũ na ndereba ndarĩoneka ere mũru tondũ kwarĩ mũhiki ĩingĩrĩtio haha micuri ĩkoragwo yaitĩkĩrwo maĩ ma nguo yagĩrĩirwo nĩ DCI kĩrigwo atĩrĩ mwanake wandĩkwo ũnjethere 10,000 ngirigĩrĩirwo nĩ ngari igĩrĩire he arimũ we igĩrĩire he irathi na ithuĩ tuone kĩndũ mawatua ũnine ngari na mũthenya moko mũhikima ũmũcerere na ngari nyandĩke to pass driving school na wĩ kwa mũhiki thikũ ithano na ngari nyandĩke tuo ĩraitĩkĩrwo nĩ maĩ ma mithi nĩ mamithire anatumia othe marakĩmenya mũhiki wĩna mũndũ wĩna ngari ya thukuru na no nĩimba metanire twanjia kwanĩrĩra I think ndwarĩ gũkũ anga warĩ okuo acanga ndwarĩ kuo nĩ mũirĩtu wanĩrĩire ngari o mũno gĩtukana DCI magĩthi twaherwo tũmũhe namba yake rĩ tũkĩheana namba ya ndereba mũcio instructor tũmenye eko tũkĩrwo Migori Mĩrĩ akĩmetha akĩona namba Migori na nĩ athira ona DCI ndamenetikana ina ndaimono ta ĩyo ũyũ ũngĩ nake akoya ngari ya thukuru akarora njĩra ya Karaũ akahĩtũka arorete ndũndũri thina thaa 11:30 ngari ĩkarorwo nginya mũgũnda twĩtagĩrwo ngari wa mĩmero karigwo kana yaku ihana kĩbati nĩ mũhikie kũinũkĩtie androp mũhikie gũcoka nĩgetha atamenywo nĩ manager nĩ egũthiĩte ngari ĩgathirĩra hau na akĩingĩra ngari ĩtuĩka rĩa mũico nirwo gwacũwe ithe Kahuno andũ tacio rĩ they just come as killers may God stop them atĩ kaũndũ gothe kwambĩrĩria mũirĩtu wa wĩra rĩ ũngĩandĩkwo wĩra gwakwa thugumage tondũ twĩrĩgĩte kuona CCTV athugumagĩra kababa akarugĩra mwana wa mũndũ mũcere na mathugumo akarugĩra mũthuri waku na mathugumo why do we have them we have to stop them we have to I'm not talking this to hate the sick or the bad or even the evil on arĩa rogi but they should know where the life is mũrogi ndagĩrĩirwo gũtũra mũrogi should die ũrorogaga na kanua ũrorogaga na ithito othe nĩ same ona na ngoro mũrogi should not live either change utige gũkaci na utige maũndũ mau na ũrore ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka ciana iria tũrarera na ici andũ acio gĩtĩo
tondu no igwe tothomero hatia ni Dr. Paulo tondu kwenda guthoma hangi muno kwenda kuga atiri Dr. Paulo ugire atiriri hindi Israeli agithama ri muriu uria mukuru witagwo Libani ri ni aririirie mukawaithe hey na ngwicira msawal Ngai na tuteithie ona ndathiro raya ruu ri ndi uria turikaga show because I love the way you handle this show ni ndire kuhuragira gadimu I love the way you this show ikoragwo nginya ni ne ndeithagia ati mwana kerora muhiki wa ithe Ngai aigua ne amorori agithamba kanyumba-ini karia methambagira Libani akirora aikinya kuiguira oru ithe na horo rira turi waria ni uri uritirira muno ati no gukinye muthenya omwe na ni kwaria turaria ndinge kwarathira oguo Adrian mwana ro gocaga ritwa ria kriothe everywhere ona ndon magicire getota kirisia na ingi na ngakimera ni uri ni nie ndio mwana waku Stacy Gathemba wina Paul wina ciana Jackie utona tuingi muno roraga muno na wamukira witu tondu mustiriri kwaria mafiu fiu ri rimwe ni turi ya mihuko yaku ni Ngai na ningenda kuguguo ni I am the Archbishop of the church but I myself ni ndire Ngai ni ariko kwenda ukura kimundu kimwe hindo ndirafundithagia horo wa murimu iyo yukaga ri kiranyandikire tiriri kirotoga Benson Yakakamau ati so HIV positives wanaweza pata comfort wapi kwa hiyo church ati ndocio mekuhonera ngoroko kwa hiyo church tondu ati ndamamenereria ni ngugaga murimu ndikugaga andu acio I am not okay even for anyone sick to be sick I hate the disease any other disease I cannot allow ngimenyaga undu tucio no wikike I pray for them na muthenya mo Ngai akatuhingurira ndawa tutarwarite ona ithui ona ara marwarite no mundu cio aranyandikira no rimu ndiramwira atiriri tondu ni akorwo no akiona gwitu ndo matigiteithikira ku no ndugu ndauga murimu kurehagwo ndugakinyire gwakwa gutikoro kwi research ya mirimu kwa gutikwa laboratory gutikwa pharmaceutical thio hingure kanitha waku uhirage kureto itarahi because these things to demean neguo kunyanya but when I'm telling you this andiria ni uria waku ri ucio turagutuma unyandikira tiru ndigateithie ciana ciakwa ni uraruma I'm talking mwana kishugu umukenagirira ri imagine muthenya mwana wa ithanwa akuhureria mutwe darega na nimekika kwaguo sweet master mututhamaga horo na mutumia murata itu ni ahurirwo ni muriu ni njuni uramumenya Nyeri county handu imagine tarora nyondo ciaku ukiuma kwa Roja baba nyura wenda tatakahika aku wari kana kongire nyina ciero-ini cia thoguo ukamuthukumira kweli ma mso no rume muthuri cio no mucokanerie mukiruganira hagiti koro kiura ithu twathimierie na nja na ndorane na kandutura kabande mu block kana mu block mutikacokanerie ndikarie uru neguo undu kanareke Ngai no kanareke uguo na kireki gutuma mundu akinyirire hau ri ati niona mutumia wa ithe kana mwana kwa kutocio ndamwira kana kumuhutithia horo wa complex or deepers na rankla nende mufundithia ati mutumia mutumia marokire njira tiriri mwaka arajirirwo mwaka wa 2020 ati oka kureni tonera horirwo ni muriu te tonera monire emabadha rowe swimming pool and costumes to costumes cio tumia ya makire na mafulule ni ikinyitagirira maundu mothe kana tari ngerima tari kindu gitundire tari huria moromo kweme vitu kimwikiraga tight cio hiru mutaga ukahana tari ndundiro ya tumia ya mahana riu tatirisi no ituke ndundiro ni makaga kana gukana nguo ici mungedire hange karori na mutharaba tendo kadwara magerio-ini neguo nguo icio cinyitite guo kihikiu kiona nyina kimura urathite na nguo yo gwikate na ni bica-ini kirona kamura turasuimaga na atumia atia mami ugekira u urari hatari mundurume rikuwe na date haya agokira nyira makofi ala kwa akamura ndirenda unjire na hindu kinya na yua wine haya akaringa nyina agacoka mura twende kwa bedroom toe hizi nguo magathira nyina karutithia nyina nguo icio kanengera nyina takata na kimakasi ndikana kunekirite uringi ecire ni wendo wake giake aratumia irimu ciukaga mama esani maanyendete Ngai ona kwi nguo agiragia njikire na aramitinagia uguo ndakora 2020 within 2 weeks 3-4 weeks 2 minutes ari uriri na nyina oh Jesus nyina kiria muno no kore ugake uru muno niki gwakinya hau 2 minutes ici cia kwari cia home stretch ni cia kuga atiriri gwakinya te mwana kioyo athiuriri na nyina wahura nyoko tondu wa date ciake niki I also spoke and said single mother's sons tag JJ gitagwa ndokasi kuragia nyokwa ari now
baba no nyukwa gukinyia nginya form 4 utari wona thoguo rira wanjia gutuika mundu meneroria ciuria cia urathoni nyukwa ari thiri-ini ciake waciarirwe thiri-ini ciake gugithii uru wakinyira njaga yake ukamiuria twarite ku niki akorwo ni urenda gukuona ithe ngene twithe tene don't good mean mama anyuna nini tia kumushonora just stop it ndukana twike Ruben arorire mukawaithe akihaicuriri one ni ithe igwira uiru neguo he mwana ugugira mwana wa nyina nja mwari wa nyina ruiru kana mwari wa ithe oya uiru kamera mucii hakage thukinya wakuragana oya ni twire arata na no korwo ni kwenda kana ndikwire Apollo kia kwende yanjie uthuna Apollo tene warathukirie tene wathukiria nditwire haha ane arokire tuturagia na irimu ona gathemba haha ri anu no gwakinya makiuga ati kuma ndathi ndanjaragiria ndathi ndamariria gathemba ndakinjariria tondu augaga ni ndathukirie maundu make tudokiona mafulu ngihura macuma ngigura na wona ni hwetikiria okireta ki nginya kaugaga ona bishop de korogo muthomu akaga research mau nigetha ahure atishaga wageromba yararago tukwage research anyumanie no akigua mundu uyu wa kurora aigua oru to ni urahikari ni murogi mundu kwenda guthukia hiki waku ni murogi mundu kwenda guthukia wira waku ni murogi icori mwanake uyu ri aigue uria ithe iguaga na ibuku ria nditara numerugite atiriri ndukana kome na muka wa thoguo ndukana kome na muka wa thoguo nyitau can you say it uga ndukana kome na muka wa thoguo right can you say it on your microphone ndukana kome na mutumia wa thoguo good hari akienda hagataurwo uria wakiri matauraga mandiko ati ni tondu muka wa thoguo ni nyukwa automatically wiki wothe watuika wakwa ni nyina wa ciana ici ucirarera huyo tuna mabangana nyina riu senete mabangane na ciana ciakwa ati na Ruvini ati muhiki ucio wambo ni thoguo mwethe urunde angucia ati gongea mbamba gongea mzai ongea koka mzai imagine ni nyukwa ni maituguo mutumia wothe haiciti uriri na thoguo ni nyukwa Bible says so ni nyukwa cio na nikio ndirahoya thuri kaire tutagakari katrisiga kana nwe ndikendete muno ri na miaka yakwa ira irathira ri ya thuri na menda ri gukihorera ri no kahorera handu na bebe akaya mutungo gaceke uri age ukahora ukonga ukahora ri tukikoro stress jigio handu thukumage ukendira ndurage ri koro jiguite wega muno no nikindireka ni mukawa ciana ciakwa nyuma nake tondu rika reke ni rakurio ni riana kiakwa makana keito magakiuria atuo ngatu tu ithuothe magakomana mucitu kwa kuonekere to ciara giaro gitacio guthima macukuru tondu mwana uyu uri twatura na kacoka hikio ni Ruvini wakwa ndimweraga kuwe mwana wakwa kana muiru what are we doing ni ucio undu igukinyaga hau atia ni agucina mundu uyu enyitirwo ni ngoma akirire mukawaithe kimukora githamba tondu ari thuria ari concubine akihihinya akionga kanyamu kau kionga tobebe tu akionga kana ithe akimenya Apollo twirire atiriri ithe amenya ni akirire na ndamuririe andu aingi mona tha ici ni Ngai ukirite no ni oi ni akirite ni uria twikanite ni akinyite uria turoragana ni akirite uria turamena niwe uria ndutete miaka 38 wakiruba gutiri mundu na kihoto gya kunuma kana kumena nimetumikia watu millions of people ni hunjagiria no uria utanjiguaga ndi mwega ri tumuheire rutha atige guthinagio nini uria utendete wakiruba ri tumuhete rutha tigana nake kundu nyendete na unumagira wiki atia we nduri tissue ate unumagira ngakuhuthirira kioro why are you following me why do you follow me ureta gotha negativity cia wiki atia ri muthuri tani ati kugangania hikanetia ngane na mutumia ngane moyo kurenda na hikania ni moyo kurenda na hika ni mwe moyo kurenda na obana ni moyo kurenda na oboni moyo nyobetwo maigana we mwenyewe na hiketio maigana kigakinya nimeolewa mekubaya ya mpaka nikajangori weka mawe nikuri tu so what do we do ni atire turore haria uru witu ungithirira ngurikina gukwira atire ithe agikira ni oyo uria wekire wakomira mutumia wakwa Ngai ni oyo we wathukirie wira waku mundu Ngai ni oyo niwe wabutithirie mundu acio meroraya ni ma deportithagia ugathi home office ni mauganaga ni ka deport to nuona mundu yarokirwo riu nena ngari njega kwiwe ukamwira andu home office akadeportwo Ngai ni niguo wekire warutire iugite na withi kanitha tha ici ukihoerwo mwana no mwana waku ekioro tayore Ngai ni oyo uria wekire he mundu wathukirie ngoro kiroga ngoro Ngai ni ona re mathukagia kanitha wa mundu ona re maturaga kanitha ona
athuri a kanitha arĩa meka maũndũ ma kũhũrithania andũ ona nĩ matharagia kĩndũ gĩthondeke nĩ andũ angĩ matathondekire Ngai nĩoĩ mũthenya ũmwe rĩ twaririe ũhoro ũcio tũthomeirwo chapter 35 right. Can you imagine chapter 49 yes. Mũthuri agĩtua gũkua agĩta mũriũ othe ciana ciake 12 akomete ũguo akĩambĩrĩria kũrathima ũrĩa mũkũrũ biũ akĩmwĩta Rubeni we nĩwe mũrũ wakwa nĩwe warĩ wa mbere na igai rĩa marigithathi makwa na guoko gwaku rĩ kũiyũire ũthamaki tondũ we nĩwe mũrũ wakwa na akauga nĩwe hinya wa ũndũrũme wakwa ũguo nĩ kuuga nĩ rĩa mbere tu gũtua matariko nĩwe no ona wagĩrĩire gũtongoria yangĩ na wewe yathi na wathani we ũtongorie no wahaicire rĩrĩ wakwa maũndũ marĩa nĩ mathirire maya rĩu na mũthuri ndakũririe arĩra hinya niwe mũkũrũ kũrorĩtwo akũra Rubeni nĩ wahaicire rĩrĩ wakwa no kĩũthahia na mbiria nyũkwa ũguo wekire rĩ rĩu ũgũtũũra hana maĩ me iroto-inĩ ũgũtũũra hana maĩ me iroto-inĩ ũmenye gũtirĩ maĩ mararaga iroto-inĩ nĩ kĩndũ kĩrora gĩtingĩkuĩka ta imagine atĩ na guoko gwaku rĩ gũtigathamaka nĩ atunywo firstborn he never received the blessings firstborn atunywo riri akĩhererio seal teno ĩno ti ya kanitha ĩno ti ya kanitha githĩ nditutwo kĩbishop nayo ĩno ingĩrutwo nĩ ya bishop Mwangi no wathira na njunywo mĩhũri horo cio no wathira ona rĩrĩa bishop okire no nĩ ndamunire mĩhũri ya kanitha ũguo nĩguo gũthiaga can you imagine agĩtunywo rĩtwa rĩa ũrigithathi agĩtunywo kĩrathimo kĩa ũrigithathi akĩrwo gũtũũra ta maĩ meiroto-inĩ ũguo nĩguo Rubeni athirire nĩ harĩa akomete na nyina tene ehithĩte haha ngĩaria kwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ twĩmenyererei tigai kũninana tigai gũcina cukuru rerai ciana cianyu mũcirehei kanitha-inĩ mũtucurutĩre magongona mũkĩrĩraga tondũ when we lose a concerned mother we lose a concerned teacher to lose a concerned mother we lose a concerned teacher tũgũtũũra njũragano nocio news mbara na irumi andũ nĩ mamenyerere maũndũ maingĩ na mũndũ amenyerere niĩ rĩ ngũkena gũkorwo haha na nĩ njũĩ Ngai endete nĩ ngũka Tuesday nĩ ngũthiĩ rũraya rũu nĩ ngũthiĩ rũka UK nĩ ngwarĩria andũ nĩ ngũthiĩ ngĩroraga kũrĩa guothe ũragerire na nyone wĩra ũrĩa ũrarutire Pastor Wangũnjire na kũu na shukuru sana kwa Reverend na arĩa angĩ mathiĩte tutakwĩtana na inyuĩ ndĩmwendete mũno menyagĩrĩrai niĩ ndĩ mwana wa single mother na rĩngĩ no njuga maũndũ mũkona ti wega wakabura Joseph ugĩrĩte atĩrĩrĩ ndĩte irio handũ ngetia rĩngĩ na rĩngĩ ngĩtagia wakabura andũ matũheaga irio augire aru tũrĩa angĩ arugamira kĩndũ rogwa kiuka kwari ciana cia macingo mathaitire hakiri na nĩ arera ngĩmũria teke aitire hakiri no mũndũ ngĩthiĩ mũrio rwa kugaga ciana macingo mathaitire kwa hakiri no twĩtũgũ mũno no tondũ ndikĩrwo macingo mathari rĩngĩ no mũndũ itarĩ biũ tũtikorwo hakiri for real mũndũ arĩ kahora na wendo na muniongereshe na lugha ya mtoto na wapenda wa Kenya na wapenda Gĩkũyũ gitu na ndamwenda na ngamwenda na ngamwenda mũtũrio nĩ Ngai Meme Kayoka Mwigi maisha me igũrũ kila kitu iko juu maisha macio me igũrũ rĩ no ufisadi urendelea na wa thirikari maũndũ maya mothe thirikari ĩreka magĩrĩire